Kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ nguthi mũno ĩthĩ no nĩ andũ erĩ mendaine makicanaga o macemania magakicana nĩ wendo. Wendo nĩ mũhiũ kũrĩ thitima ĩnĩ ũrĩ rwambata kĩgunyũ mbũne. Kĩgunyũ gĩakwa gĩa tombo gĩkĩambũrũrũka ngwĩtaga micici na mbawani ĩngarobure ndiawoka. Aiyũrĩri ĩiyĩrĩ ngũthutha ngĩrĩa ũtakana ngwĩtaga micici na mbawani ĩngarobure ndiawoka. Nĩwe ũtũmaga ndĩ wa 45 ngaigua ndĩ wa 25. Wendo ũyũ waku nĩ gũthomera kairĩtu kana nĩ taranta. Wanibambire ũkĩnyingĩra mwĩrĩ nginya hakiri-inĩ ũgĩtharia memory ya mũtwe ngĩriganĩrwo nĩ ũrĩa ndoĩ. Nĩwe ũtũmaga nyage kũinũka kũngĩngoko gwaku ngwĩtaga micici na mbawani ĩngarobure ndiawoka. Aiyũrĩri ĩiyĩrĩ ngũthutha ngĩrĩa ũtakana ngwĩtaga micici na mbawani ĩngarobure ndiawoka. Nĩwe ũtũmaga ndĩ wa 45 ngaigua ndĩ wa 25. Kairĩtu tondũ nĩ ũĩ wega maitho marũme ti mairanga. Reke ngũhurie ũikie mũhuko ũyũ wa kaba ngwĩte ngũmathagĩra ũrĩa mũhuko nowe micici na mbawani. First lady nĩwe ũtũmaga ndĩrirĩrie muoyo ngwĩtaga micici na mbawani ĩngarobure ndiawoka. Ĩrirũri ĩiyĩrĩ ngũthutha ngĩrĩa ũtakana ngwĩtaga micici na mbawani ĩngarobure ndiawoka. Nĩwe ũtũmaga ndĩ wa 45 ngaigua ndĩ wa 25. Kairĩtu tondũ nĩ ũĩ wega maitho marũme ti mairanga. Reke ngũhurie ũikie mũhuko ũyũ wa kaba ngwĩte ngũmathagĩra ũrĩa mũhuko nowe micici na mbawani. First lady nĩwe ũtũmaga ndĩrirĩrie muoyo ngwĩtaga micici na mbawani ĩngarobure ndiawoka. Aiyũrĩri ĩiyĩrĩ ngũthutha ngĩrĩa ũtakana ngwĩtaga micici na mbawani ĩngarobure ndiawoka. Nĩwe ũtũmaga ndĩ wa 45 ngaigua ndĩ wa 25. Ndiarĩ rũĩ na ndiarĩ mũgũnda aikarĩire mũgamba wa ikũmbĩ ndetereire mũkwa na banga na mangathaganie marigũ kĩanda. Ndetereire mũkwa na banga na mangathaganie marigũ kĩanda. Ndikaraga ndĩ nyiki na ndirĩ ndona wa kũnjerera nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩ wega tũikaranie. Nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩ wega tũikaranie. Mũirĩtu nĩ niĩ wahenirio nyendithia kwanyu ngwetereire. Nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩ wega ũtuĩke wakwa. Nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩ wega ũtuĩke wakwa.
mosatha saita onido gatige Waigware jina na mothoni na mane o mathambagia ngirathi Waigware jina na mothoni na mane o mathambagia ngirathi Wana wakinya gakoe Ndeithĩria ngũgĩ wa mũtonga Kana kũrica wa njoroge Ũi kana mũturi wa mwangi Kana kũrica wa njoroge Ũi nĩ mũturi wa mwangi Mĩtugo itũ yarĩ mĩega no nĩ yathũkirio nĩ andũ amwe kwenda wĩcirie wa rũingĩ wambĩte kũrora ciĩko na wona warora ciĩko one ti nganja nĩ mĩthũkie ndĩna kĩeha ngoro yakwa nĩ ũndũ wa mũndũ tarĩ wĩra Nĩ ũndũ wa mũndũ tarĩ wĩra angĩaga mbeca ndangĩendwo Njarapo tũire o Nairobi ũrĩaga ngũkũ na furaĩ wathondeka mwĩrĩ waku toguo na nyũkwa no maithori nĩ njũĩ ũkomaga wega no karĩa no kanyua wega nĩ ngwenda ũmenyage wega nĩũcũthĩrĩirio nĩ Ngai Thirĩ waku ũkarĩhwo nũ tondũ nĩwe waũrĩire no nginya ũkarĩha aciari Ngai nĩagũcũthĩrĩirie wathi wa Ngai wa kana nĩ ũtĩe thoguo na nyũkwa ũikare matukũ maingĩ gũkũ thĩ ĩno ya Mwathani Ndĩna kĩeha ngoro yakwa nĩ ũndũ wa mũndũ tarĩ wĩra nĩ ũndũ wa mũndũ tarĩ wĩra angĩaga mbeca ndangĩendwo mũrato tũire o Nairobi ũrĩaga ngũkũ na furaĩ wathondeka mwĩrĩ waku toguo na nyũkwa no maithori nĩ njũĩ ũkomaga wega no karĩa no kanyua wega nĩ ngwenda ũmenyage wega nĩũcũthĩrĩirio nĩ Ngai Thirĩ waku ũkarĩhwo nũ tondũ nĩwe waũrĩire no nginya ũkarĩha aciari Ngai nĩagũcũthĩrĩirie wathi wa Ngai wa kana nĩ ũtĩe thoguo na nyũkwa ũikare matukũ maingĩ gũkũ thĩ ĩno ya Mwathani Thirĩ waku ũkarĩhwo nũ tondũ nĩwe waũrĩire na nginya ũkarĩha aciari Ngai nĩagũcũthĩrĩirie wathi wa Ngai wa kana nĩ ũtĩe thoguo na nyũkwa ũikare matukũ maingĩ gũkũ thĩ ĩno ya Mwathani Itĩrĩria Jimmy ngũganĩre rũgano rwa kũrĩa ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha ikuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha nake baba na maitũ mategaga ciũngũyũ ayu Sami acada Jimmy ndĩmũthece kahiũ kamwe ka mbaru nĩ ũndũ wa mwendwa
wakwa Jeni. Nĩkuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha, baba na maitũ makĩona nĩ wega thiĩ cukuru. Ndarĩkia gũthoma na ngĩona wĩra, noguo twendanire na mwendwa Jeni. Ayu Sami acanda Jimmy, ndĩmũthece kahiũ kamwe ka mbaru nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jeni. Reke ngwĩre Jimmy nĩ ndagerirwo ngero, mũthenya ũmwe kĩhwaĩ-inĩ ndĩ hakwa thome, nĩ ndathecirwo kahiũ kamwe ka mbaru nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jeni. Ayu Sami acanda Jimmy, ndĩmũthece kahiũ kamwe ka mbaru nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jeni. Ndarĩkia gũthecwo kahiũ ka mbaru, ndatigirwo hau hakwa thome, warĩ heho nyingĩ na ndakomeire nyeki, no Ngai nĩ mũnene kũigua ndiakuire. Ayu Sami acanda Jimmy, ndĩmũthece kahiũ kamwe ka mbaru nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jeni. Gũcoka Naivasha kũrĩ baba na maitũ, o kũrĩa ndaciarirwo nĩguo heo kĩrathimo, na ndarĩkia kũrathimwo nĩ baba na maitũ, macoke manyumagarie na thenge na harika. Ayu Sami acanda Jimmy, ndĩmũthece kahiũ gakwa mbaru nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jeni, nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jeni. Nawe mwendwa Lucy, andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra Lucy, mendago makuone. Nawe mwendwa Lucy, andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra Lucy, mendago makuone. Magego na maitho maku no ta njata ũtukũ, naguo ũthiũ waku ũkengaga ta ime rĩa rũcinĩ. Magego na maitho maku no ta njata ũtukũ, naguo ũthiũ waku ũkengaga ta ime rĩa rũcinĩ. Twatigana nawe tũtiarĩ rũmena, mwendwa wahenirio nĩ njaramba no gĩthiĩ ũkĩndiga. Twatigana nawe
tutiarĩ rũmena wendo wahenirio nĩ njaramba no gĩthiĩ ũkĩndiga warĩkia kũmuona ona wainũka meciria na iroto ciake itingĩreka ũkome warĩkia kũmuona ona wainũka meciria na iroto ciake itingĩreka ũkome Nike gweko akana koyokia ngeithi ni mukuwa wa wajiro ndagutumira kumenyithia nikoka kwanyu musatha ung'anagira kuria iritu athaka muno ung'anagira kuria iritu athaka muno ugathagana ndikae kuhitia njira yaguka kwanyu kĩrigo-inĩ ndikeragwo ndigerire gũkatĩ tondũ ndĩ njongi ngoka na ngita ũgathaga na thitĩnji ngoka na ngita ũgathaga na thitĩnji nĩndetĩkĩra kwĩbura kana kwĩriũa ĩre mĩhũni ya kwanyu niĩ ndiũgitagwo Ikisainoka nacio mbũri kegangara nĩ mukuwa wa Wanjiru mwendi kĩhoto nĩ mukuwa wa Wanjiru mwendi kĩhoto tondũ kwerirwo ndĩthĩnjagĩrwo mũrwaru ingĩgakora ũkĩwarwarire tene igai rĩa mũndũ rĩtimũhĩtũkaga Keyũbanĩra na ngita yakwa na ngwaro Keyũbanĩra na ngita yakwa na ngwaro Nĩndetĩkĩra kwĩbura kana kwĩriũa ĩre mĩhũni ya kwanyu niĩ ndiũgitagwo Ikisainoka nacio mbũri kegangara nĩ mukuwa wa Wanjiru mwendi kĩhoto mukuwa wa Wanjiru mwendi kĩhoto Nĩmakũririkanaga ngaigua kũrĩra na ndaririkana rĩrĩa twendanire nawe na ndaririkana rĩrĩa twendanire nawe njoki twendanire nawe kuma wĩ mũnini na warĩkia kũgimara ema wangarũrũka na warĩkia kũgimara njoki wangarũrũka Nĩgetha wĩra ũndige njoki no gĩtĩkĩra tarĩkĩ gĩkĩ waheirwo njoki tarĩ ndakũhe tarĩkĩ gĩkĩ waheirwo njoki tarĩ ndakũhe ririkanaga ndakũrutirie wĩ mũnini ngũkwĩra atĩ nĩngwendete ndũrĩ waiganĩra ngũkwĩra atĩ nĩngwendete ndũrĩ waiganĩra Ririkanaga ndagũkinyagĩra njĩra-inĩ hwaĩ-inĩ ũkiuma cukuru kĩgio gwa gacahĩ hwaĩ-inĩ ũkiuma cukuru kĩgio gwa gacahĩ niĩ ndũmĩtwo nĩ guka ngamũgũrĩre mbakĩ gagũkua na maithikiri wĩ kana kanini gagũkua na maithikiri wĩ kana kanini
Tokiwoka gawaine gwito kogorairia okera mami ni uraigwa guoya ngumagarie okera mami ni uraigwa guoya ngumagarie nie ngeto ndethingira ngerwo ngumagarie twarutia ithako gwito tugakinya kwanyu twarutia ithako gwito tugakinya kwanyu Wago gothomithio gikura na wendo ukiona wega udige ugethe kadandongu ukiona wega udige no githie UK njoki gutire ndo tondu mbembe ni ihandagwo na ikarĩmĩrwo igakũra na igatuĩka ndutu na ikarĩmĩrwo igakũra na igatuĩka ndutu Njoki we mũrini ndakwĩraga nĩ kwendeteo gatheka mũno kĩnjũragia kwendana nĩ atĩa gatheka mũno kĩnjũragia kwendana nĩ atĩa wanjũragia ũrĩa mũndũ aiguaga endete ũrĩa ũngĩ gakwĩra nĩ kũigua njiguaga ngunyĩrĩrĩ gakwĩra nĩ kũigua njiguaga ngunyĩrĩrĩ Wago gothomithio gikura na wendo ukiona wega udige ugethe kadandongu ukiona wega udige ugethe kadandongu njoki gutire ndo tondu mbembe ni ihandagwo na ikarĩmĩrwo igakũra na igatuĩka ndutu na ikarĩmĩrwo igakũra na igatuĩka ndutu Ndirakira ngaririkana mĩrĩ wendo wakwa ũrĩa twendanĩte tũhagĩrĩra rũrigi kũgũrũ-inĩ rĩmwe ndokoimĩria ndirica nĩguo ndoka ngagucia rũrigi aciari aitũ matikamenye wendo makamenya wendo woimĩrĩra rĩu mĩrĩ ndũrenda kũnyona Giria nacio na necio wendo witũ ona hiti cia gĩkũyũ kwanyu gwitũ mũciĩ twakinyaga ciegera ũnyitĩte njohero na niĩ ciande kwerirwo atĩa mĩrĩ nĩ tũringĩri rũrĩa tũthũire kuona andũ mendanĩte nĩguo ũmene na nĩguo wanyendete mwendo wa mĩrĩ ngahikania wahika mwendo wakwa wambũngĩaga kũhika ũtũũre kwanyu wambũ mwĩhĩrĩto na niĩ mũkuwa ndingĩkagĩa mũka Wanjirũ ingĩtũũra ndĩ Basara ũmenye nĩguo ahiki ndĩna aingĩ na gũtirĩ ndĩciragia kũhikia njikaraga mĩrĩ ngwetereire nawe mwendwa wagarũrũka ngoro mwendo wakwa wambũngĩaga kũhika ũtũũre kwanyu mwendwa mwĩhĩrĩto na niĩ mũkuwa ndingĩkagĩa mũka Wanjirũ ingĩtũũra ndĩ Basara ũmenye nĩguo ahiki ndĩna aingĩ na gũtirĩ ndĩciragia kũhikia njikaraga mĩrĩ ngwetereire nawe mwendwa wagarũrũka ngoro
Samine do kaita de mokenu Isi de tone de hume de ko Isi tinga no iria mo de kaga Tohe tui to toya kohuka Eroria tohe tui to toeko Maito kerera ga kumenyage Ora rera moduri wa modo No karera papa tona Ora linia done magwatagia Ate tuire tu goro hodo Makariga ne lo sia tohe Ikora go sia ke to naihiga Eraria tohe tu toeko Maito kerera ga kumenyage Ora rera moduri wa modo No karera papa tona Ngana isio muigua gacia rore Nendate muomuga theka muno Na mukoiga nenda nyuire njohi Muri mwanjuria nyuaga niki Nderoria tuhi twito twiko Maito kirera ga kumenyage Urarera muthuri wa mundu No karera papa twana Na tondo na nienda ryoka he Kekagimara jeto samido Ni mohe maria mothe gereire Gemi seithano neimenyererwo Nderoria tuhi twito twiko Maito kirera ga kumenyage Urarera muthuri wa mundu No karera papa wa twana Kai wadu me totorio muoyo Tora dhimire tohe twito Magimara o mana dhimage Ere kahe no e karingo mutwe Eraria tohe twito toeko Maito kerera ga kumenyage Orarera muthuri wa mundu No karera papa wa twana Ngana isio muigua gacia rore Nendate muomuga theka muno Na mukoiga nenda nyuire njohi Nuri mwanjuria nyuaga niki Na mukoiga ni nyuaga kegi Mwari mwanjuria nyuaga niki Nderoria tuhi twito twiko Maito kirera ga kumenyage Urarera muthuri wa mundu No karera papa wa twana Yetiro e bonderaina Ndomereri ndera tumai kuri mwanake Ogwetwo Moses Nderi kuri mwanake Ogwetwo Moses Nderi Na ciumite Kuri aciari othe ating'ang'a tumuririkanie Agithie githomo India ndimuririkanie Agithie githomo India Orinanirie Moses Maitupega suikorie ona ici Cia mugunda wothe kiendie ona ici Cia marigo ciothe kiendio Arambe
arabe mwana githome ona gicunje mugunda wanyu gikendio na gicunje mugunda wanyu gikendio nare korwo wenderi yerirwo yukaga thutha Mosesi ugithoma no kirikia wenderi ugithoma no kirikia ugituika yuracoka guku Kenya tukirurukana kiwanja tutunge mwana tukirurukana kiwanja tutunge mwana wacuka ndege Mosesi yemiseigwo kihinga matuyukira mukaguo look at these foolish people mami wanyu agutongana nduruhi ukimuruma kimwita udimanike ukimuruma kimwita udimanike arabe nderia githome ona gicunje mugunda wanyu gikendio na gicunje mugunda wanyu gikendio ona munene nderie okira na mukamuhindi na momoko ugifumira mihuko niguo ngaithine tutikamuhake gikoi kweri wenderi gicambati kwigumira kweri wenderi gicambati kwigumira werwo tuinuke Mosesi waigire kuu tugithiukira mukaguo mugakombore tauni twainukire tucuhitie ngingo cia ndai mami wanyu akihana ta guruka mami wanyu akihana ta guruka arabe mwana githome ona gicunje mugunda wanyu gikendio na gicunje mugunda wanyu gikendio nare korwo Mosesi yerirwo yukaga thutha wenderiwe ugithoma no kirikia wenderiwe ugithoma no kirikia ugituika yuracoka guku Kenya tukirurungana ting'ang'a tutunge mwana tukirurungana ting'ang'a tutunge mwana wacuka ndege Mosesi yemiseigwo kihinga matuyukira mukaguo look at these foolish people wainukire tucuhitie ngingo cia ndai mami wanyu akihana ta guruka mami wanyu akihana ta guruka arabe mwana githome ona gicunje ya mugunda wanyu kiendie ona gicunje ya mugunda wanyu kiendio taigua irogano arata ndimuganire ndimwonu rugano nĩ irĩtu aya tũrahikia Wangari aranjũririe nĩkĩ na kĩũheaga taigua irogano arata ndĩmuganire ndimwonu rugano nĩ irĩtu aya tũrahikia Regina aranjũririe nĩkĩ na kĩũheaga na niĩ ndĩramũcokeria Regina nĩ nĩũkũria ũguo handũ ha mĩaka 6 tũire ũrĩaga kĩ
Ejina wariganirwo nĩ wotha wothe twanaria wacoka wariganirwo nĩ thĩna wothe wacoka wariganirwo nĩ thĩna wothe twanaria oigo kũndiganĩria nĩ ndabutwo nĩ kanjũ Ejina wariganirwo mwenda wakwa ndikomaga Taragana mwarunyũ ndakũririkana Rĩrĩa warĩkirie kũigua atĩ kanjũ ĩkũhenũtirie ũkĩambĩrĩria kũnjũria ndĩ mũndũrũme wa nakũ Wauga gũthiĩ kũhikĩra mwanake wa Biziraha kana ũcarie watathika nĩguo wonage gĩa kũrĩa Wauga gũthiĩ kũhikĩra mwanake wa Biziraha kana ũcarie wa mũcatha nĩguo wonage gĩa kũrĩa Oiga ũndige woire njina Ũrĩa ndakwendete woire njina Ndarĩkia kũheo mũcara nĩ kanjũ Na ndingĩtumũra rĩ njina ũtarĩ ho Na wĩre anicĩ ũyũ ũtarĩ ho Maitho ndĩraira kana nĩwe ndĩrona Wĩkĩrĩte tũbuti twĩrĩ kũrĩ riũa Ta ĩthĩ yaturire nyoka bimũ nyendi Rĩu ũkĩngeithia no ngere maitũ wa irimũ Menya thĩ ndĩrĩ mwene nyoka bimũ nyendi Ndakwĩraga ndũkainwo wĩ nyũmba na ndume Wacemania na njanjia gũtuĩre kĩnyonga Wagĩte insurance ya gũkorwo rĩ thĩ Sembe ta ririkano gĩũka itũũra ritũ Warĩ ngumo gũkĩra Winnie wa Mandela Wagocagwo karĩ we Miss Universe Watuĩka wĩ divorced ũgĩtuĩka mũtumba Sembe ta ririkano gĩũka karia gwitũ Warĩ ngumo gũkĩra Winnie wa Mandela Wagokagwo karĩ we Miss Universe Watuĩka wĩ divorced ũgĩtuĩka mũtumba Wahanire karagita kamũthubarĩ Karĩa gakuaga takataka taũni Kahuho ta gitana na nĩno ĩyothe Gĩtwa kwa nyina mũnanda nowe gĩcinga Watuĩkire karagita kamũthubarĩ Karĩa gakuaga takataka karia Kahuho gĩtharĩ-inĩ na ikinũ ĩyothe Gĩkenere gĩtharĩ-inĩ nowe gĩcinga Rĩrĩa warĩ na riri ndakwĩraga kaingĩ Riri waku nĩ mũthingi wa maica maku Reke ngũiyĩre hitho mwĩrĩ nĩ mahũa Kwĩ mũthĩ ũgakĩa wĩthũage wũina kĩondo Kamenya ti gũkene mũthenya ũrĩa ũkona
They are say mena taisi singe surio siondo. Oigire kuoya mwere de mahua. We modeo ga kia vedo age wo ina kiondo. Tondo nenda kwendete kia kiugo ngũteithio. Teithio waku no onekire kanitha-inĩ. Ũigĩrĩrwo moko nĩ ahunjia 12. Ũcokacokie kamwĩrĩ narĩ wone mwene. Tondo nenda kwendete kia kiugo ngũteithio. Teithio waku no onekire kanitha-inĩ. Ũigĩrĩrwo moko nĩ ahunjia 12. Ũcokacokia mandiamba narĩ wone mwene. Oaklands is 1,400 acres of land. This is a mixed-use development, and already we have change of use in place. We are giving out leasehold titles for 99 years, commencing from 2018, which is pretty recent. So what we have within Oaklands is different gated communities. We have already perimeter fences around, and the gated communities we have, for instance, the Springs at Oaklands, which has 8 acres and quarter acres, and a 5-acre park for the exclusive use of the residents. We also have flexible payment options from cash all the way to 2 years. So you can really play around with the payment options. Twandeire kinyagia mbutu cia maitho. Baba janja gũtuĩrĩire kĩnyonga. Gũkĩroha nĩ mbũri ya Rwagatha. Rwahanire Jusufu ekwa Labani. Rwakagĩrĩria ndũma ya mwanake. Wayunĩre kehĩtũke na mũndũ. Gacirĩre kwa mũrũ wa Maria. Nyumĩtwo wetereri na mwĩhoko. Gegũkue mũndũ kwenda kũmakũme. Kandeno twakora makĩaria nayo. Anjĩraga nĩ mũriũ wa mũhunjia. Nĩkĩo ũrona arĩ na Bible 5 na tai ndaihu kũrĩ mũkwa wangũ. Baba wao arangũthire na Bible. Anjĩta ibilisi pepo mbaya. Mami wao arangũtha na ndarama. Gĩgĩthaku-inĩ ngiuga ABCD. Njũgũ nareke hĩtũke na mũndũ. Gacirĩre kwa mũriũ wa Waria. Tunyĩtwo wetereri na mwĩhoko. Gegũkue mũndũ kwenda kũmakũme. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa kerĩ. Kũmakora rũgiri-inĩ makĩaria. Rũthiomi rũtarĩ rĩtwa gũkũ thĩ. Wayunĩ nyonia kũrĩa niĩ ngwĩhitha. Njũgũ reke hĩtũke na mũndũ. Gacirĩre kwa mũrũ wa Maria. Tunyĩtwo wetereri na mwĩhoko. Gegũkue mũndũ kwenda kũmakũme. Baba janja gũtuĩrĩire kĩnyonga. Gũkĩroha nĩ mbũri ya Rwagatha. Ndahanire Jusufu ekwa Labani. Rwakagĩrĩria ndũma ya mwanake. Wayunĩre kehĩtũke na mũndũ.
Asirere kwa moro wa Maria Niyeto wetereri na mwihoko Kego kwe mundu kwenda kumakume Nĩ wega rĩrĩa ũkũgũra nyũmba gũra ĩrĩa ndĩku kana ĩrorete kũrĩka na nyũmba gũgũcokeria maciaro maku. Knightsbridge Apartments nĩ nyũmba irĩkĩtio na rĩu nĩ interiors irekwo na nĩ nyũmba cia 1 bedroom iria ũranengerwo na ciringi mirioni 2 na ngiri 100. Nyũmba ici i handũ strategic gwa Kairũ kũrĩa Rũirũ tondũ no ũmĩgũre na ũmĩkomborithie na rĩti ya gũkũ nĩ ciringi ngiri 15 o mweri. Nyũmba ici irigicĩirio nĩ mathukuru ta NIBS, Kenyatta University Ruiru Campus, ona Zetech University. Ina CCTV, Wi-Fi na maĩ. 70% nĩ irĩkĩtie kũgũrwo, we nĩwe ũtigĩtwo na thutha. Ruiru nĩ gũkũrĩte na ihenya na ũgĩte na nyũmba gũkũ wĩna investment nene mũno ĩrĩa ĩgũgũcokeria mbeca ciaku gũkĩra policy ingĩ nyingĩ ũreterwo. Hũra namba ĩno ya thimũ 0733 561 516. Website yao nĩ weno www.pitchcapital.co.ke. Moirore Hũthĩra kĩga gĩaku wega kwaga ũguo nĩ ũkũrũma baba Moirore witũ mwana wa maitũ ahiki mange bangoraini arĩa othe mana kuona kĩga raini ĩngĩthiĩ nginya Kangoco ona we hinya ndũrĩ wagwa karũrĩra mwana wa maitũ Moirore Moirore hũthĩra kĩga gĩaku wega kwaga ũguo nĩ ũkũrũma baba Moirore witũ mwana wa maitũ korwo indo imwe irutagwo riko ndũngĩrĩ moko manĩkũhĩa ũkĩruta citarĩ irahĩa na mahĩtia ndũcagũraga nĩ choma kana tumbukiza Moirore Moirore hũthĩra kĩga gĩaku wega kwaga ũguo nĩ ũkũrũma baba Moirore witũ mwana wa maitũ gĩkĩ kĩga kĩa na thĩni andũ nĩkĩo gĩa thĩni iria kĩa nũngi makari matiatarĩkaga ngari ciothe ciarĩ ta ciake acio nĩ akĩga akĩhara Moirore Moirore hũthĩra kĩga gĩaku wega kwaga ũguo nĩ ũkũrũma baba Ndikaine ndakũria ũngirĩrĩrie tondũ ndiamenyete kana nĩ mũrata waku gĩkairĩtu ndeyoneire gatarĩ na mwene na gĩtua cira no nginya ndĩgathũkie rangi kũrĩa twacemanĩtie no niĩ nyiki njũĩ no ũrĩa twekire wothe rĩu nĩ ngũkwĩra nginya marũa na mbica ciothe nĩ ngũkuonia ingĩenda tũmenanĩre mũirĩtu ũrĩ gwa ithe rĩrĩa warĩ rũraya
thikiriria ngwire ndathiaga Nyandarua ikurora mugunda ndakinya Naivasha ngiona kairitu thitĩnji ngĩrũgama ngĩkoria uma kũna wathiĩ kũ. Kairitu gake njĩra kwao nĩ Nyĩrĩ na karathiĩ cukuru ĩrĩkĩ na Ngobu na mbeca iria koimana cio ciaiyĩrwo mbathi-inĩ macũngĩrĩro twathire kinya Naikuru tiga kũhiũhia mata ĩngĩkũherera. Twakinya Naikuru nĩ twakũhĩtĩirie tũgĩthiĩ iria-inĩ gũthambĩra na boti tũgĩthiĩ Rongonoti ĩkũhũrwo mbica tũgĩthiĩ disco tũgĩthiĩ thenema tũkĩrĩa gĩthũngũ tũgĩikũrũkia na kisi twendanĩte biũ njohera tondũ ndioĩ atĩ nĩ mũrata waku. Ndikaireke ngwĩre nĩtwarĩire maica nginya ngĩriganĩrwo nĩ kũrora mũgũnda maya nĩ marũa ici nacio nĩ mbica ndarore no twĩnyeki nĩ wone ũrĩa tũikaire tiga kũhiũhia mata reke ngũhe ũhoro. Ngĩmũcokia cukuru Jumatatũ kenda ndiakũranĩte randi kana gĩceceni ĩrĩ habithi yake nderoreirwo nĩ ciana kĩhĩ kĩmwe kĩoigaga ũcio nĩ mũkuwa ndacokire Kĩambu itonete mũgũnda njohera tondũ ndioĩ atĩ nĩ mũrata waku. Twakinya Naikuru nĩ twakũhĩtĩirie tũgĩthiĩ iria-inĩ gũthambĩra na boti tũgĩthiĩ Rongonoti ĩkũhũrwo mbica tũgĩthiĩ disco tũgĩthiĩ thenema tũkĩrĩa gĩthũngũ tũgĩikũrũkia na kisi twendanĩte biũ njohera tondũ ndioĩ atĩ nĩ mũrata waku. Kamaro nĩ ũmaketie andũ itũra-inĩ rĩa Kĩambu nenda kũhikia Gathoni na kĩrathi kĩa mũgwanja wokire gwitũ kangĩma ũgĩũka kũndehere ndeto wakorire gwitũ mũciĩ ũkĩnjĩra atĩ nĩ wakena tondũ wendaga kũmenya kana nĩ njũĩ Gathoni na mĩtugo yake yothe ngwĩre na ndigakũhithe ngĩkwĩra ndĩmũĩ na ngamenya ithe na nyina. Nĩ kairĩtu kega mũno na gatugi na gakeni karĩ kĩo na gĩtĩo nĩ gathaka kagĩrĩru kĩndũ kĩrĩa gatigĩtie mĩaka yako ti mĩkinyu mũkĩonanĩra rũrĩng'ũ Gathoni oimĩte cukuru athurĩtwo atongorie kwaya nĩ kũmenya kũinithia ndarĩ arakinya mũirĩtu wa kũhĩka ti mũkinyu Kamarũ kũhĩka nĩ kunaga gĩkwa ihatha. Nĩũratũmĩirwo marũa nĩ Gathoni na arakwĩra etereire kĩgeranio kĩa 844 kiume na wona hĩtũka wega athiĩ na mbere gũthoma ndĩrenda gũkũringĩra gĩthomo nĩkĩo macabi gweterera ti mũrigo ndeto njega nĩ njĩrane wanjĩrire ngwathĩrĩre nawe ndũkanjonorithie Kamarũ eterera Gathoni aumĩre cukuru
Eu kwekatia kanjaigo thire no tige kuona tande wa ngoma ĩtĩkia nĩ wendo ũnjagagĩtie ĩtĩkia nĩ wendo ũnjagagĩtie ndũgathugunde ngoro uge mbu ona waiga mbu nginya ndũmoke ndietiga kuga nĩ ngwĩte nawe ndietiga kuga nĩ ngwĩte nawe ona wandega ngwenda wĩtĩkie tũngĩendana no ngĩna niĩ ndĩ muoyo mahĩndĩ makwa makiugaga mbu ngĩrĩraga maithori mathakame ngĩrĩraga maithori mathakame ndĩrarotete twĩ kanitha-inĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ araika atatũ na ndĩrehĩta ndikaria nongĩ nĩndagũthaitha we ndũkandege nĩndagũthaitha we ndũkandege ndĩrarotete twĩ kanitha-inĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ araika atatũ na ndĩrehĩta ndikaria nongĩ nĩndagũthaitha we ndũkandege nĩndagũthaitha we ndũkandege koge ndĩrarerire maithori rita ithathatũ ura yurĩte ndaracega thiĩ na kĩguũ ndĩna kĩrĩko na mwendwa wakwa wa njũgũ tũgacemanie tũtuka-inĩ twa nyondia ndĩna kĩrĩko na mwendwa wakwa wa njũgũ tũgacemanie tũtuka-inĩ twa nyondia. Taratibu is another gated community made up of 8 acres, again with payment options from 1 month all the way to 2 years. We have Utulivu. Utulivu is our premium product here at Oaklands because the residents will enjoy the exclusive use of a lake and a 20-acre park. It's made up of quarter acres and half acres. We also have Iguta. It's owned by a private developer made up of 8 and quarter acres as well. So one of the things, the beautiful thing about Oaklands is that we are selling this as a suburb of Tatu City. Like I mentioned, it's just 1.5 kilometers from the boundary of Tatu City. So the residents of Oaklands will get to enjoy the amenities within Tatu City. Already beacons are in place. We have the fences already up. Our Maram roads are complete, and we are welcoming our buyers to come in on a daily basis. We conduct site visits daily between 8 a.m. and 5 p.m. All you need to do is call our numbers, and it's really simple, 0709 44 1000, and we'll be happy to schedule you in for a site visit. Tutue kiambereria kurira haya ha na nie kiambereria kurira du du Tutue kiambereria kurira haya ha na nie kiambereria kurira du du Ekeruta mewa nie kenjuria nuyu ngimera nie nie bwagithetha kinene na ngothiaga tutuka-ini twa nyondia gũthetha mũhiki ũgwĩtwo wanjũ wa njũgũ na ngũthiaga tũtuka-inĩ twa nyondia gũthetha mũhiki ũgwĩtwo wanjũ wa njũgũ
Dudu na buena rogie more anyarare Tondo nenye mwaingati ndiria joko vino Wangamini na keria nye mwa moriria ke Na jina ithano ane mwa munire kuguru Wangoboro na keria nye mwa moriria ke Na jina ithano ane mwa munire kuguru Dudu na buena rogie more anyarare Tondo nenye mwaingati ndiria joko vino Wangoboro na keria nye mwa moriria ke Na jina ithano ane mwa munire kuguru Nokio mwabatithirio ate mwetotu andumae Kuigua ate mwahagirira ici ngathuno Nokio mwabatithirio mwetotu andumae Kuigua ate mwabatithia ici ngathuno Mwanake ngukwira ati wendo ni wendo utumaga mundu oe mukwecurie utumaga mundu anyue magabioni mundu erute muoyo ni undu wa mundu ungi ene uria ararira aigua ni uramutiga aigua uramute tondu ari na mwana iga kumute muhikie muikaranie wahota kwirehere munyaka mucii Kaingĩ mahikaga megathirange Ui na mĩciĩ yawe tũraga ũkugĩrĩrio Wamwĩra ndangĩhikaga kwĩna mwana Na wamwenda na mwana wake mwende Mũgũnda mũnoru ũmenyagwo na magetha Ndũngĩthũra ng'ombe na wende kamũkwa Ene uria ararira aigua ni uramutiga aigua uramute tondu ari na mwana iga kumute muhikie muikaranie wahota kwirehere munyaka mucii ingi mahikaga megathirange ui na mĩciĩ yao etũraga ũmbugĩrĩrio Wendo wake wothe niwe anete ararigwo niwe gũte kana nĩ mwana araimagini ũkĩmũte ũhiki ũngĩ araimagini akendana na mwanake ũngĩ ene ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana
iga kumute muhikie muikaranie wahota kwirehere munyaka mucie ingi mahikaga megathirange uina mesie awe turago mbugiririo endo wake wothe niwe anete ararigwo niwe gute kana ni mwana araimagini ukimute ohiki ongi araimagini akendana na mwanake ongi ene uria ararira aigua ni uramutiga aigua uramute tondu ari na mwana iga kumute muhikie muikaranie wahota kwirehere munyaka mucie ingi mahikaga megathirange muina mesie awe turago mbugiririo wamwira ndangihikaga kwena mwana na wamwenda na mwana wake mwende mugunda munoru umenyagwo na magetha ndungithura ng'ombe na wende kamukwa ene uria ararira aigua ni uramutiga aigua uramute tondu ari na mwana iga kumute muhikie muikaranie wahota kwirehere munyaka mucie ingi mahikaga megathirange muina mesie yawe turago mbugiririo murata wakwa riria twacemanirie na tugĩtua itua ndari no tũikaranie kaĩ weciragia niĩ ndĩ milionea tondũ wa garũrũko ta ninĩte ona mweri waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna marũa tiga kũndwara thibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna marũa tiga kũndwara thibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra wakira gwakwa ngĩkũinũkia na mũciĩ twakinya kuo ngĩkuonia kiugu gĩakwa ũikarage kuo kaira njake nyũmba na ngĩkuonia ngurumo ya kũhanda mĩeũ waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna marũa tiga kũndwara thibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra akorwo mwendwa we no ũririkane tũcerete Nyahururu kĩrurumo-inĩ nĩ ndakwĩrire gwitũ tũrĩa giĩki ũkahenio maitho nĩ nguthi ũrĩa ndehumbĩte waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna marũa tiga kũndwara thibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra gũcoka kũigua atĩ nĩ ũroha mĩrigo ndũngĩũmĩrĩria thĩna ũrĩa ũrĩ gwitũ nĩ ndakwĩrire ũrĩrĩ wakwa nĩ wa mĩaro ũtonga ndari nĩ gũcario caragio waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna marũa tiga kũndwara thibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra gũcoka kũigua atĩ nĩ ũroha mĩrigo ndũngĩũmĩrĩria thĩna ũrĩa ũrĩ gwitũ nĩ ndakwĩrire gwitũ tũrĩa giĩki ũtonga ndari nĩ gũcario caragio waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna marũa
tiga kondwara thibidi ndwara cece reke ndithũe harĩa ni ngwĩkinyĩra. Nĩta mĩaka 10 ĩthirĩte kuma twendana ũrĩ cukuru boarding ya Gathanji na pocket money ĩtarĩhĩtĩkaga nĩ kaba ndarĩre no menye ndũrĩ na thĩna cirũ nĩ Kenyatta ngũthiĩ kana nĩ ũgũthiĩ. Yes, tigũkũrenga ndakũrenga rwĩmbo rũu nĩ ũgũthiĩ na mbere ona ingĩ nyingĩ mũno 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 mũno. Ndĩrenda gũkũmenya ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha tũcoke rwĩmbo-inĩ tũtigatigithie macambĩki ũrĩa nĩ ũrona ũrĩa mokĩte haha my friend karĩ kampini wĩkĩte ũroneka mũthĩ tarĩ campaign ũgwĩkĩte. He mũndũ wĩ haha ũranjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ akuonaga na rũa hau ndahĩtĩtie. Ndũkĩreke tũkũmenye na ihenya mũno marĩtwa maku umĩte kũ? Nĩ andũ manjũĩ ta Mukuwa Samso. Ndĩnyumĩte kaunti ya Kiambu. Sub county ĩtagwo Gĩthũngũri. Gĩthũngũri. Koguo umĩte Gĩthũngũri we. Nĩ wa Gĩthũngũri. Nĩ njamba ĩtagwo John Bogua. John Bogua ucio tũrĩ hamwe. Ararĩ gũkũ mũthenya ũngĩ nawe nĩ woka kũwakilisha Gĩthũngũri koguo nĩ kuonania Gĩthũngũri kũrĩ andũ marakunũka. Gĩthũngũri kũrĩ andũ marakunũka. Yes, mere na ihenya Twitter handle yaku, Facebook, WhatsApp namba ciaku ũrĩa ũnyitĩkanaga. Okay, nĩ ũngĩenda kũnyita rĩ no ũke page-inĩ yakwa kũrĩa page yakwa Facebook njĩtagwo Mukuwa Samso. Aingĩ nĩ tũtũnganaga nao live, nĩ njikagĩra live mũthenya wa Wednesday although ya rũciũ no njaga kũmake Wednesday na Sundays sana sana, ndũngĩnjaga sana sana Wednesday nyingĩrĩte live. Haya YouTube, thaa ici YouTube nĩ njũĩ thaa ici andũ nĩ manjirie gũka. Ndĩna rwĩmbo ndĩraririizire ira rũretwo irũa rĩrĩ, koguo no mũingĩre kũ YouTube subscribe channel yakwa Mukuwa Samso na rwĩmbo rũu ũrũ watch. Haya. Yes, Mukuwa Samso heana namba yaku na ihenya mũno. Namba yakwa nĩ 0726 52 37 50. Cokera rĩngĩ. Kĩbũgũ 7 2 6 ithano 2 3 7 5 kĩbũgũ. Yes, namba ĩyo Mukuwa Samso araheana ĩrĩ hau ũguo nĩ ũramĩona hau ũguo screen-inĩ. Na namba ĩyo ngwĩciria korona ĩgũtwarĩte atĩa? Ndĩranginyũkithia thĩ. Ndũkĩmere meke kaũndũ namba-inĩ ĩyo. Kai kaũndũ hau namba-inĩ ĩyo nĩgetha rĩrĩ ona ithuĩ tũgakĩigua tũ appreciated tondũ kũrĩa ũguo nginya. Yes, na niĩ mwena ũyũ ũngĩ ndĩrenda gũtambũra andũ arĩa me mĩtambo-inĩ matongoretio nĩ Sempanini aroiga tuned from United Arab Estates. Regina Gashuma Williams, Luka ciana ngeretwo Nancy Wangige athekete mũno mũno haha. Regina Gashuma Williams okuo rĩngĩ. Ndĩrona ũrĩa Regina auga na ũrĩa Nancy auga. Nancy ndigũkwĩra ũrĩa auga haha ũguo nĩ gũtheka athekete akeng'aũrĩra. Nake Regina Gashuma arauga atĩrĩrĩ, well done Mukuwa, we are behind you. Acio arĩ mani supportaga mũno. Niĩ ndihotaga kuuga ũrĩa ingiuga ũhoro wacio. Na ũngĩ wĩtagwo Mĩrĩ na ũngĩ wĩtagwo Mũthoni. Na ngĩtanganga kupa nĩ andũ mani supportaga mũno kũrĩa Facebook live. Ona mũndũ gwĩtwo Jimo Kama arauga ona ũcio aingĩ nĩ harĩa itangĩhota kũmagweta othe. Arauga atĩrĩrĩ, thanks for representing Kariaman. Yes, Kinyua Kariuki arauga huyu mtu namuona na rua anaitwa aje, vocals zake ni top zaidi. Ndumera wĩtagwo njĩtagwo Mukuwa Samso guo ndauga. Mukuwa Samso ati great vocals. Ucio nĩ mũndũ ũretwo Tony Wangũkũ. Ucio nĩ ndĩmũĩ. Yes, Christ and Chris Liam Wambũgũ. Ucio ũngĩ. Simunene, can I be your dancer? Ucio nĩ Simunene ũrorio ũguo. Nĩ okay. Yes, Nan wa Maathai Kuria very cool and ũngĩ no ucio nĩ and collected. Mukuwa Samso and well composed.
By the way ni uraina wega muno ona ndi hari ona ni urona ndirona ugithungutha haria ni ugukirite ni urona uria ndirathungutha mwena uria ungi yes Cliff Goge Irungo Cliff kutoka Kaharate niko tuned Vinoma Vera Panse Nancy wa Gigera kuo areta mundu witagwo Regina ati okay Sensus Trixco we Sensus Tricto Bogwa wa irimo Regina Gashuma Williams okuoregia Abigail Jerry Patrick Marogo Rahawang Elsie Munene Mase Washuka David Karioki Linet Mukuwa Elsie Munene Linet Mukuwa ni uramumenya Linet Mukuwa ni my mom yes arauga mekuo muno Elsie Munene Mukuwa voice melts my heart away thank you yes Radio Muthoni tuned from Wisabo Triza wa Gare kabisa Mama Tonia Wasel Kagoda Jaraba Lichi Kabadiga Kenyajui ni kabadika ni kafadiga Kenyajui karauga ati karero rira kari kuria mwena wa Torito Lisa Cyprian F John Dantes Jugus Kaleft Joseph Karaja J Washiros Shege wa Ihenya Francisco Paul Jets Mary wa Boy Brade Yesu ande muwe ini areta mundu ndurona wa Boy wa boss hau niko mukorana haha thi Mary wa Boy Brade areta mundu retwo riri Regina Gashuma Williams arauga yes dear let's support our friend Adeleo akotop sana Gerard mwene kiriaini Mathioya well represented Nancy wa Gigenia Shoko rigi aroria Gashuma kana ni ekugura kiria apartments kuria Roiro ni iria cirendio ni andu metagwo Knightsbridge yes Jai Wabogo Jimmy Keithuo Catherine Mushiria Roiga perfect Susan Karia Regina Gashuma Williams arauga ni arona ure maundu marathie wega uyu wa boss ni ucio gwetagira ni waite kuonete waite kuiguite na kanisa support akwa munene muno kuo saf kuo muno yes this paso Regina okuorege Bena wa Juja Road tuned Susan Kuria arauga chomora ucio ni fan munene nake ali supportete muno ucio nake na ndukauga ni marago support matarikia kindu namba ini ria yaku mere namba we racera haha thiri acio ingiaga ni haro hakwa mere meke kaundu na ihenya yes Shau Morito best yako onge nake aroiga Dani sana nikiwa Kiamumbi ona kerari gukumena mundu gwitwo John Bogwa no the ni agithunguri kwanyu othe ona ucio ni wa gwitu riu ndigwita andu agithunguri ringi kemambe komena potential yes we wa githunguri na wi muiniri we njetha tukirehe andu agithunguri othe yona gatanga matiko tuyiria aini ndureke nakuo githunguri gutakuhana githunguri gukirite yes wa Cooks Mukesh John Bogwa ucio ni fan wakwa munene Mukesh uriku wa Cooks gwetwa riu ni irito na nena magone gweta gathekererwo ni hando hasi ekirite X wa Cooks Cakes gweta garetwa riu ni undu wa kuhitia gathekererwo ni ari yes uyu John Bogwa ndagwetagwo aroiga Dani kabisa Hana Waithira Roda Precious mamake Nancy wa Gigi okuo regira arauga Mukuwa Samso big up Jarabarishi mashka item guthidi magwetete maritwa nigetha tuthiage nigetha uingire rwimbo-ini tondu ni njui marona ngimatera mahinda riria ndiraruga mangi mathoma no mundu gitwa boss wa boss aroiga Moses Kamonda Kimonda uguo niguo wekire ndiwe ni atiekire Josh Ravins Susan Kurio kuorege Gerard ucio no akiria-ini Margaret Karaja wa Ihenya Francis Rukwaro Purity waje Mambiri wa Boy Bradley ucio mugaithia haria hothe ari yes ni ageithike muno wa Bradley supporter akwa munene nake muno ni ageithike muno supporter wa Mukuwa Samso kudirona Regina Gashuma apostire no wiki ndirona mena wa Ngige ucio ngetuona hamwe na uge ni sister yakwa mahurite gita haha ndirona Rahawang Wang ni mucaina Rahawang urathikiririo nginya ni China
nako guothe Margaret Karanja na ucio nginu Margaret Karanja nake nĩ oya mũtindo ũrĩa wa kũposti Tiriza wa Ngari wangigio kuo rĩngĩ tiri andũ angĩ ndĩrona haha ũguo ucio no wa Karanja tu apostete akaposti nginya ngũkũ ikĩina kinya kanyamũ kangĩ karehiũria nĩgũthũngũtha makorwo magĩthũngũtha yes rĩu rĩ ndĩenda ũthiĩ na mbere na rwĩmbo haya ngwambia na rwĩmbo rũrũ nĩruo rĩu ndamera rwĩ YouTube ndĩraririncire ira rĩ karũmbo kau ndambĩte Ngai na tene kari YouTube-inĩ ka YouTube-inĩ ndĩrekĩrire ira YouTube mwĩrire nĩ mukuwa samso koguo we wa search mukuwa samso thiĩ hau page-inĩ yake ya YouTube like subscribe na nĩ ũkorwo ũtemete itemi nene mũno harĩ ũini-inĩ wake yes ngiumĩra rĩ ndũkĩreke ngwĩtie atĩrĩrĩ ndũrĩ mũini ndĩ mũini na inia ciangĩ kwĩna recording studio itagwo Save Media kũndũ kũu tũrarekodi nyĩmbo igĩrĩ woka na nyĩmbo ithatũ tũgagũthakĩra rũmwe free nyĩmbo igĩrĩ ũkerĩhĩra tũrĩ harĩa Kiambu opposite ni thutha wa behind KCB Bank tukoragwo kuu Agi Plaza second floor ukihura namba ĩno ni ũgũtũkinyĩra 0720 321 383 0720 321 383 we uracaria quality studio ya kurecord nyimbo ciaku ona kurekorderwo video wona warĩkia kũina o ũndũ ũmwe nĩ tũthiaga kũndũ kũngĩ nĩ ũndũ wa live streaming nĩ twĩkaga na nĩ tũkaga o harĩa ũrĩ wĩna igongona rĩa ũhiki kũrĩ hingo ya kĩeha rĩngĩ ta ya mathiko ũthoni-inĩ waku kana wa mũndũ ũngĩ ona makanitha-inĩ nĩ tũreka maũndũ macio koguo wasiliana nasi namba nĩ 0720 321 383 kana ucarie page-inĩ yakwa kana uthie inbox-inĩ yakwa nyandĩkĩra maũndũ-inĩ macio njĩtagwo wa Mbũgũ wa Kĩmamo kana uthie page-inĩ ya John Njogu wa Njoroge HSC page ya Njogu wa Njoroge HSC andĩka ho nĩ tũgũkorwo tũnyitanĩire na njĩra njega mũno Mukuwa Samso kĩwanja nĩ gĩaku niĩ rĩu ndioka haha nĩgetha ngwĩre umĩre njĩra ihinda rĩrĩa tũtigĩti nĩgetha haha tondũ hena mũndũ tũkũina nyĩmbo nake njikare njũĩ nĩ cigana nĩ tha ũtigĩtie ithaa igima na ndagĩka 23 okay ithaa igima na ndagĩka 23 no nyenda kũmenya ndagĩka 23 icio ciatigara nĩgetha ũingĩrie mũini ũrĩa ũngĩ mũini ũyũ tũraina nake thikũ ici arakana wa mburu nĩ mũkũmuona ndũkĩreka tũmenye ukato kumenya we nĩ higira mũno na nĩ mũkuhĩ comora maiki ĩyo ũke haha handũ kuoneka kuhĩrĩria haha mũkuwa uma yes wĩtagwo atĩa njĩtagwo Jarabarichi yes na we wĩ one man na nĩ ũroka haha yes koguo thutha wa ndagĩka 23 nĩwe ũkorwo kĩwanja nĩ tũgũkũmenya makĩria yes wona mwarikia tugithie kurikiriria kibindi giki koguo karibu sana Mukuwa Samso ndikwenda kuria ndagika riu twaria ndagika imwe koguo ngukwira ndagika ingĩ o 23 koguo ithaa rĩathira rĩu ndagika 23 cia mũico tũgũspend na mwanake rĩu ũnjĩra ithaa nĩ rĩakwa ithaa nĩ rĩaku rĩu ndagika 23 cia mũico nĩ citũ na ũrĩa ndagika 23 cia kurikiriria sawa rwĩmbo rũrũ nĩruo ndĩrarutire ndaruinĩte 2017 hĩndĩ ĩyo ndarĩ o mũgima ũmũthĩ nĩ ndoiga kwandĩkĩra irũa nĩ tũikarangĩte tũtekwaria nawe ĩndĩ ngũgĩka atĩa na ndirĩ na ũhoti ũcio nĩ njũĩ ndwagĩire na mũthuri mwega niĩ nĩ njũĩ ndwagĩire na mũthuri mwega niĩ ndituragwo nĩ ũrĩa ũikarĩte ũru ĩndĩ nĩ mwana ũcio tikĩarĩte nawe arĩa gathĩna mwena ici ingĩ cianyu
Mũthuri waku ndamũigaga wega, nĩ ũndũ mũthuri waku ndamũigaga wega. Ndingĩka mbure mũndũ nĩ wanyendete, hĩndĩ aciari aku matiakenire nĩ niĩ, nĩmathing'ĩrĩirie ndikanonwo hanyu, ingĩgoka gũkuona atĩ nĩ ngona ũru, ingĩgoka gũkuona atĩ nĩ ngona ũru, niĩ ndituragwo nĩ ũrĩa ũikarĩte ũru, hĩndĩ nĩ mwana ũcio twaciarĩte nawe, arĩa gathĩna hamwe na iciki cianyu, ũndũ mũthuri waku ndamũigaga wega, nĩ ũndũ mũthuri waku ndamũigaga wega. Rĩrĩa warĩ na nda nĩndokaga hanyu, na ndabatarĩte njiguithie aciari aku, ndakorokeire mwana ciarĩ nda thĩiniĩ, tondũ nĩndendete ndiwe Wanjirũ maitũ, tondũ nĩndendete ndiwe Wanjirũ maitũ, niĩ ndituragwo nĩ ũrĩa ũikarĩte ũru, hĩndĩ nĩ mwana ũcio twaciarĩte nawe, arĩa gathĩna hamwe na iciki cianyu, ũndũ mũthuri waku ndamũigaga wega, nĩ ũndũ mũthuri waku ndamũigaga wega. Kuma ndaingatwo kwanyu nĩ baba wanyu, ndahĩtũkithagia hanyu agetha nguone, ndakorokeire mwana ciarĩ nda thĩiniĩ, tondũ nĩndendete ndiwe Wanjirũ maitũ, tondũ nĩndendete ndiwe Wanjirũ maitũ, niĩ ndituragwo nĩ ũrĩa ũikarĩte ũru, hĩndĩ nĩ mwana ũcio twaciarĩte nawe, arĩa gathĩna hamwe na iciki cianyu, ũndũ mũthuri waku ndamũigaga wega, nĩ ũndũ mũthuri waku ndamũigaga wega. Wiki ndathirire kwarĩ kĩhwaĩ-inĩ, kĩhũrithio kũrĩa na kaitũra rĩanyu, gĩtandĩkwo ũru niĩ ndikariganĩrwo, andũ mationaga ta ngokĩra rĩngĩ, andũ mationaga ta ngokĩra rĩngĩ, niĩ ndituragwo nĩ ũrĩa ũikarĩte ũru, hĩndĩ nĩ mwana ũcio twaciarĩte nawe, arĩa gathĩna hamwe na iciki cianyu, ũndũ mũthuri waku ndamũigaga wega, nĩ ũndũ mũthuri waku ndamũigaga wega. Nĩngenaga aciari aku nĩmacokagio, ndũmakũneanire thĩna-inĩ mũru, na macoka mona mũtumia wakwa nĩmagũthũkĩirie mũtũrĩre waku, nĩmagũthũkĩirie mũtũrĩre waku, niĩ ndituragwo nĩ ũrĩa ũikarĩte ũru, hĩndĩ nĩ mwana ũcio twaciarĩte nawe, arĩa gathĩna hamwe na iciki cianyu, ũndũ mũthuri waku ndamũigaga wega, nĩ ũndũ mũthuri waku ndamũigaga wega. Ndakoigĩte handũ hega ngoro-inĩ, na ndabangĩte gwĩka ũhiki nawe, ngenda tuĩke nyina wa twana twakwa no kĩhĩtia nĩ ũrĩa wekire mũico, tũkĩrekania ithe waciarire wa kairĩtu kĩhenia maitũ nĩ niĩ baba wao, ndũire itoĩ no mũthia nĩ ndamenya
no kyo maito andema na giana siugo na ndimenyaga Toira nderagio nĩ wendo ndakwendete ndaririkana nderutĩire wothe aciari akwa magakwenda makũmenya maitũ witũ agagũkua ta mwarĩ wa gwĩciarĩra ithe waciarire wa kairĩtu ihenia maitũ nĩ niĩ baba wao Toira itoĩ no mũthia nĩ ndamenya no kĩo maitũ andemanagia na ciugo na ndimenyaga ndĩwĩra ndatũire njiguaga ngumo mwanake watũraga hanyu thome ngahũthia mũno ngonaga tarĩ itherũ githĩ ngĩũka ngakorwo rĩ mũhũnu no ngagirĩka ithe waciarire wa kairĩtu ihenia maitũ nĩ niĩ baba wao Toira itoĩ no mũthia nĩ ndamenya no kĩo maitũ andemanagia na ciugo na ndimenyaga Ndirĩ ũndũ ingĩakire niĩ nĩ ndaiganĩire na ndingĩaciririe kwĩruta muoyo ndagũtigĩire Ngai agũtungatĩre na kũrathimĩre ũtũũro na kana na mũciĩ mwega ithe waciarire wa kairĩtu ihenia maitũ nĩ niĩ baba wao Toira itoĩ no mũthia nĩ ndamenya no kĩo maitũ andemanagia na ciugo na ndimenyaga gũcerera maitũ itarĩ kuo ti ũru ũru kuga nĩ ũrĩa wekire mũico wamwĩrire ndatigĩte ũrĩ mũritũ no gĩciara niĩ ndaikarĩte mwaka na mĩeri ĩtatũ ithe waciarire wa kairĩtu ihenia maitũ nĩ niĩ baba wao Toira itoĩ no mũthia nĩ ndamenya no kĩo maitũ andemanagia na ciugo na ndimenyaga nĩ wega nĩ ndamenya no ndinakena kũigua atĩ nĩwe maũnjerithĩirie ndareheire maitũ mũhikia kĩingata no ngĩmenyaga mũika tondũ waku ũngĩrotoma ithe waciarire wa kairĩtu ihenia maitũ nĩ niĩ baba wao Toira itoĩ no mũthia nĩ ndamenya no kĩo maitũ andemanagia na ciugo na ndimenyaga Gĩkũyũ nĩoigire wahũna mũno wemenya gũthũnũra ndangai ndakone tiga kũngeithia tiga kũnguhĩrĩria tondũ ndũngĩonwo nawe no kugĩrwo mbu tiga kũngeithia tiga kũnguhĩrĩria tondũ ndũngĩonwo nawe no kugĩrwo mbu kaĩ gwathire atĩa we tondũ wakũra ũguo na warĩ fashoni madiamba marĩa wakinyaga kainainia kaĩ mathire kũ tondũ rĩu hatirĩ madiamba marĩa wakinyaga kainainia kaĩ mathire kũ tondũ rĩu hatirĩ
waingĩraga kĩrabu karigwa gũikara nĩ ũrĩa arũme aya magwĩtĩirie njohi rĩrĩ ũngĩingĩra maroraga na kũngĩ tondũ nĩ moĩ wega wĩrong'u namba ona ndiretĩkia atĩ ũcio ti mũcuba na ũrĩa wehĩtaga atĩ ndũngĩnyua kegi ona ndiretĩkia atĩ ũcio ti mũcuba na ũrĩa wehĩtaga atĩ ndũngĩnyua kegi kaĩ gwathire atĩa we tondũ wakũra ũguo na warĩ baconi madiamba marĩa wakinyaga ũkainainia kaĩ mathire kũ tondũ rĩu hatirĩ madiamba marĩa wakinyaga ũkainainia kaĩ mathire kũ tondũ rĩu hatirĩ wetĩaga mũno nĩ ũrĩa waganagwo we nĩ ũrĩa warĩ mũthaka makĩrorerwa kĩriganĩrwo ũthaka nĩ magambo arũme nĩ arũmani ningĩ nĩ enda njerũ kĩriganĩrwo ũthaka nĩ magambo arũme nĩ arũmani ningĩ nĩ enda njerũ kaĩ gwathire atĩa we tondũ wakũra ũguo na warĩ baconi madiamba marĩa wakinyaga ũkainainia kaĩ mathire kũ tondũ rĩu hatirĩ madiamba marĩa wakinyaga ũkainainia kaĩ mathire kũ tondũ rĩu hatirĩ wanogire mũno wacuhirie gũcuhio na ndũngĩrwo nĩwe ũtatũirie kĩnanda matatũ yaku ndĩngĩona wa gũkua ona ĩngĩkua sare ndĩngĩona mwene matatũ yaku ndĩngĩona wa gũkua ona ĩngĩkua sare ndĩngĩona mwene kaĩ gwathire atĩa we tondũ wakũra ũguo na warĩ baconi madiamba marĩa wakinyaga ũkainainia kaĩ mathire kũ tondũ rĩu hatirĩ madiamba marĩa wakinyaga ũkainainia kaĩ mathire kũ tondũ rĩu hatirĩ kugĩra haha wanyina ndũgakunywo nĩ mĩkunya na ningĩ ona ya gũkunya nĩ tũkũhoneria mbere anacitacia nimamenya nĩ tũgacirĩra mbere njoherwo kĩndũ njiĩte wanyina kuga kahora ngui cianyu itigakũge na ndũkoige nĩ cikũĩ ngoma nĩ mũthogothania nyita wega ũnũmie wega ũgere mĩcege-inĩ ũtuĩke mũnyitithania witũ nyuma mothie wera rĩho thigũkũ ya njamũhũrĩ baba wanyu oke mũrĩu akiuga nĩegũtahĩka ndĩ maigoya-inĩ wetereire baba wanyu andahĩkĩire atekũmenya na ndiaririe gũtirĩ watho ugĩte andũ mendana mũno mohwo baba wanyu arehe thĩna tũtire maitho na igũrũ tũmũhoere ahutio handũ andũ ikinya rĩrĩ norĩo makinyire na maitũguo maingĩ moru ndanona ndĩthũgũrĩ ya wendo ũyũ no mũgũnda wagĩa irio mĩnoga nĩriganagĩra gũkunyagwo nĩ mĩkunya ndora mwĩrĩ hana ta ndũire ndũaga na nyau
Wakinya muciĩ tũgũtũma jina wagacuma nĩ bathita ndi wahiki wa mabebe-inĩ nĩatũmire mangĩ witũ akahikĩre wa kaba arĩ na maũkĩ moko. Wakinya muciĩ tũgũtũma nice wa Wangigĩ nĩ bathita ndi wahiki wa mabebe-inĩ nĩatũmire wambũi akahikĩre wa kaba arĩ na maũkĩ moko. Juma mothiĩ wera rĩho thigũkũ ya njamũrĩ baba wanyu oke mũrĩu akiuga nĩegũtahĩka ndĩ maigoya-inĩ ngwetereire baba wanyu andahĩkĩire atakũmenyana ndiaririe oi baba wanyu andahĩkĩire atakũmenyana ndiaririe. Jakiri ni mwendwa ndaiga ngwandĩkĩre tũmarũa tũnini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ mbia wa kerĩ ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ baby. Jakiri ni mwendwa ndaiga ngwandĩkĩre tũmarũa tũnini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ mbia wa kerĩ ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ baby. Nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby, nĩũtũmaga njiganĩre nĩũtangĩmenya, nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ Jakiri ni njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie. Nĩnjũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa, nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa, kĩrĩa ngũkwĩra nĩ gwate ũgwatĩrĩire baby, ĩno gũtirĩ kĩega kiumaga hega. Nĩnjũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa, nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa, no kĩrĩa ngũkwĩra nĩ gwate ũgwatĩrĩire baby, ĩno gũtirĩ kĩega kiumaga hega. Nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby, nĩũtũmaga njiganĩre nĩũtangĩmenya, nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ Jakiri ni njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie. Titles are already out in some of these developments, and there are people who already have their titles. But basically, we say on completion of payment, you should have your title between 30 and 45 days. We have engaged some of the most credible lawyers in this market, and we ourselves are always ensuring that you get your title once you complete payment. So your title is guaranteed. Yes. Remind us the contacts. The contacts again are 0709 44 1000, or you can simply send an email to sales@oaklands.ke and somebody will be at hand. You can also access our website. We are always online to chat with you via the web directly, and it's www.oaklands.ke. Njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie. Kĩrĩkia mũnyendi ngũkũhoera thomio wega, Ngai atũkinyanĩria tũkonana holiday, ũrĩa kĩrĩgĩrĩro mũthĩ witũ no ũgakĩa, Jakiri ni hĩtwo wakwa njĩtwo waku. Kĩrĩkia mũnyendi ngũkũhoera thomio wega, Ngai atũkinyanĩria tũkonana holiday, ũrĩa kĩrĩgĩrĩro mũthĩ witũ no ũgakĩa, Jakiri ni wĩtwo wakwa njĩtwo waku. Nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby, nĩũtũmaga njiganĩre nĩũtangĩmenya, nĩũtũmaga
Tiganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ ndũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie. Wendwa wathire na ciana ũgĩthiora kwanyu wĩ ũkĩriganĩrwo atĩ twaciarĩte nawe. Thutha wa gũthiĩ nĩ twaririe na aciari akwa tuone aciari aku tũkĩarĩrĩrie mahĩtia ndoka tũkĩaria ũkĩnuma mbere yao. Ndoka tũkĩaria ũkĩnuma mbere yao. Werire aciari atĩ ngũtũrĩirie thĩna nĩkĩo hĩnjĩte woni naguo nĩ ũrĩ njacĩ. Mũremwo nĩ ndũgo oigaga njerĩ marima na no waigaga gwakwa ndũngĩenjerwo mbuĩ. Githĩ no ĩ ũrĩa ũgeka tũtigane. Githĩ no ĩ ũrĩa ũgeka tũtigane. Tũgũigire atĩ ona ndirĩ ndaracia na ũĩ awatereria Adamu akĩaria. Mwekire ciĩko ta iria ciarĩ kwa Herode. Mũirĩtu arĩtio kĩrĩa kwenda heo nĩ ithe akĩrwo nĩ nyina oige kĩongo kĩa Johana. Akĩrwo nĩ nyina etie kĩongo kĩa Johana. Watuo gwatikire ndute thĩnjo hĩndĩ amu kĩhoto kĩgatũraga mũgete. Kĩruta thĩnjo kĩũrwo nĩ mũguĩ na nyoni ĩrĩ kũrũndwo nayo ndĩregaga ruoro. Hinya wa rũme naguo ũragĩra kũingĩ. Hinya wa rũme naguo ũragĩra kũingĩ. Cokeria mbũgũ nĩamu mwerũ nĩ ũricaga. Niĩ ndingĩcoka na thutha kũrĩa ndoimire. Gũtũma ciana ũgĩciĩraga nĩ ithe. Niĩ ndikwenda nĩ ndagĩire cia kũngaya. Cia ũrĩa wamenyire atĩ thĩna nĩ umagwo. Cia ũrĩa wamenyire atĩ thĩna nĩ umagwo. Cokeria mbũgũ nĩamu mwerũ nĩ ũricaga. Niĩ ndingĩcoka na thutha kũrĩa ndoimire. Gũtũma ciana ũgĩciĩraga nĩ ithe. Niĩ ndikwenda nĩ ndagĩire cia kũngaya. Cia ũrĩa wamenyire atĩ thĩna nĩ umagwo. Mĩrĩ nĩamenyire atĩ thĩna nĩ umagwo. Mwendwa nĩ ndĩrakwendete mũno mũno. Nginya niĩ ngaremwo nĩ kũrĩa na kũnyua. Ndageria gũthiĩ toro ndingĩona. Na ndageria gũthiĩ wĩra ũkarema. Wĩgiria maithori no tige kũrĩra. Hoya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ. Ndagũthaitha we akorwo nĩ ũnyenda. Switi cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite. Wĩgiria maithori no tige kũrĩra. Hoya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ. Ndagũthaitha we akorwo nĩ ũnyenda. Switi cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite. Aciari aku nĩ marega tũhikanie.
Thoguo nĩarega mwendo tuĩke wakwa na ndarona ndirona hena gĩtũmi nĩamu nĩ kaũndũ tũiguithanĩirie wĩgirie maithori no tige kũrĩra hoya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha we akorwo nĩ ũnyenda switi cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite wĩgirie maithori no tige kũrĩra hoya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha we akorwo nĩ ũnyenda switi cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite ndĩratũmĩte athuri kwanyu mũciĩ thoguo aramerire atĩ ndangĩaria nao mwendwa nĩ ndĩratũmĩirwo hendimeni ndĩrero ingĩkonwo kũu nĩ kanyanga wĩgirie maithori no tige kũrĩra hoya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha we akorwo nĩ ũnyenda switi cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite wĩgirie maithori no tige kũrĩra hoya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha we akorwo nĩ ũnyenda switi cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite igoti ndagokĩrugio ta ndarama ũgĩkanagio ndũkanonwo na niĩ aria nyũkwa maranyonire hanyu mwendwa ndĩrarutĩrwo rũhiũ rwa njora wĩgirie maithori no tige kũrĩra hoya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha we akorwo nĩ ũnyenda switi cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite wĩgirie maithori no tige kũrĩra hoya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha we akorwo nĩ ũnyenda switi cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite kamwana kanini na karĩ kĩo na ndirĩ mĩtugo mĩũru ta njaramba onenda njohwo kĩremba nĩguohwo etĩkia ndirĩaga mbũri ya gũkua wĩgirie maithori no tige kũrĩra hoya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha we akorwo nĩ ũnyenda switi cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite wĩgirie maithori no tige kũrĩra hoya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha we akorwo nĩ ũnyenda switi cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite kamwana kanini na karĩ kĩo na ndirĩ mĩtugo mĩũru ta njĩmũkama onenda njohwo kĩremba nĩguohwo etĩkia ndirĩaga mbũri ya gũkua wĩgirie maithori no tige kũrĩra hoya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha we akorwo nĩ ũnyenda switi cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite mwendwa nĩ ndĩranyitire teregiramu ũranjĩrĩte njũke narua na ihenya na ndahĩtia gũka rũciũ kanoke mwendwa ndikariganĩrwo nĩ mahũa wĩgirie maithori no tige kũrĩra nĩnyonete rega rĩu tũtue mĩkwa ona magiria tũikaranie nawe mwendwa nĩ harĩ mũndũ kũrũgama igoti-inĩ wĩgirie maithori no tige kũrĩra nĩnyonete wega rĩu tũtue mĩkwa ona magiria tũikaranie nawe switi nĩ harĩ mũndũ kũrũgama igoti-inĩ
nĩndĩrerĩte baba ahe taito ngatuĩria nyone cia kũrĩha wakiri mũthuri ũmwe wĩtagwo Ng'ang'a Kupa araruta matatũ ĩrũgamĩrĩre wĩgirie maithori no tige kũrĩra nĩnyonete wega rĩu tũtue mĩkwa ona magiria tũikaranie nawe switi nĩ harĩ mũndũ kũrũgama igoti-inĩ wĩgirie maithori no tige kũrĩra nĩnyonete wega rĩu tũtue mĩkwa ona magiria tũikaranie nawe switi nĩ harĩ mũndũ kũrũgama igoti-inĩ ndĩraninire mĩeri ĩtandatũ thĩinĩ ndĩragunwo wera igoti twĩ ndũgũ thoguo arendaga tige atĩ nĩ ndohwo athitangĩire gũkũnyita kĩa hinya wĩgirie maithori no tige kũrĩra nĩnyonete wega rĩu tũtue mĩkwa ona magiria tũikaranie nawe mwendwa nĩ harĩ mũndũ kũrũgama igoti-inĩ wĩgirie maithori no tige kũrĩra nĩnyonete wega rĩu tũtue mĩkwa ona magiria tũikaranie nawe mwendwa nĩ harĩ mũndũ kũrũgama igoti-inĩ ndĩraninire mĩeri ĩtandatũ thĩinĩ ndĩrarekio wera igoti twĩ ndũgũ thoguo arendaga tige atĩ nĩ ndohwo athitangĩire gũkũnyita kĩa hinya wĩgirie maithori no tige kũrĩra nĩnyonete wega rĩu tũtue mĩkwa ona magiria tũikaranie nawe mwendwa nĩ harĩ mũndũ kũrũgama igoti-inĩ andũ othe okanie mwĩkena gĩkeno nĩ kĩa mwana wa ndigwa akĩgĩa mũka ndirĩ baba na ndirĩ maitũ nĩ arata manjiarire na magĩkua ũyũ arata gĩtigwo na cũcũ witũ waga kuga cũcũ andera na thĩna niĩ nginya ndaigana ndirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ Ngai baba ũteithie ndicũ no teithie cũcũ agakunga kunga cũcũ wagakunga thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ gũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda cũcũ njũkĩria tene thiĩ ngethe mũtu gũtua hwaĩ-inĩ tũtikararĩre nĩamu gũtirĩ witũ ũkoima na njĩra Ngai baba ũteithie ndicũ no teithie cũcũ agakunga cũcũ wagakunga thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ mũirĩtu ũyũ we nĩwe ndĩrenda ũtuĩke mũtumia wakwa niĩ tũikaranie cũcũ anyitwo nĩ ihoru ũkamũruta cũcũ arũmwo nĩ thuya ũkamũruta na niĩ ndona ciringi ĩmwe tũkagayana Ngai baba ũteithie ndicũ no teithie cũcũ wagakunga cũcũ wagakunga thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ namũrĩithĩtie
natigaga kũhanda ĩcũcũ njũkĩria tene thiĩ njethe mũtu wa hwaĩ-inĩ tũtikararĩre nyamu gũtirĩ witũ ũkoima na njĩra Ngai baba ũteithie ndicũ na ũteithie cũcũ wagakunga cũcũ wagakunga thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ we mwanake ũyũ rĩrĩa ũranyua mũcuba ũririkane mũciari nĩagũciarire nĩguo ndũkananyitwo we nĩ kĩrumi wanjia gũtwarithia ngari na ndereba ithatũ ĩno nĩ thigara rĩkanua na rĩ kĩongo ũyũ nĩ mũhiki ũrĩ haha na rĩ kĩongo ũkana ngĩmũkĩra-inĩ na rĩ kĩongo ngari goka ikĩgũthana mũgagĩthira kĩu nĩ kĩrumi gĩa ciari gĩtangĩgirĩka Ngai baba ũteithie ndicũ na ũteithie cũcũ wagakunga cũcũ wagakunga thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ nĩ wagaithuma no ũrĩre thani ĩno maigue marĩ o kũrĩa marĩ wagaithuma ena matũ na matigua wagaithuma ena maitho na mationa wagaithuma andũ tũmarĩ gũthira nĩ wega rĩrĩa ũkũgũra nyũmba gũra ĩrĩa ndĩku kana ĩrorete kũrĩka na nyũmba gũgũcokeria maciaro maku Knightsbridge Apartments nĩ nyũmba irĩkĩtio na rĩu nĩ interior cirekwo na nĩ nyũmba cia 1 bedroom iria ũranengerwo na ciringi mirioni 2,100,000 nyũmba ici i handũ strategic gwa Kairũ kũrĩa Rũirũ tondũ no ũmĩgũre na ũmĩkomborithie na rĩti ya gũkũ nĩ ciringi 15,000 o mweri nyũmba ici irigicĩirio nĩ mathukuru ta NIBS Kenyatta University Rũirũ Campus ona Zetech University ena CCTV, Wi-Fi na maĩ 70% nĩ irĩkĩtie kũgũrwo we nĩwe ũtigĩtwo na thutha Rũirũ nĩ gũkũrĩte na ihenya na ũgĩte na nyũmba gũkũ wĩna investment nene mũno ĩrĩa ĩgũgũcokeria mbeca ciaku gũkĩra policy ingĩ nyingĩ ũreterwo hũra namba ĩno ya thimũ 0733 561 516 na website yao nĩ ĩno www.pitchcapital.co.ke Ndanona maitho maku thĩinĩ ndonaga future no rĩu ndũmenyaga rũkĩara kana rũkĩhacĩka woiye woi mũmbi nĩ worire athũkia ũthaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashion nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ tondũ rĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ ndirĩ ndariganĩrwo rĩrĩa ndakwaragĩria ũgĩcoracoraga thĩ maitho maiyũrĩte thoni na ndarora maitho maku thĩinĩ ndonaga future no rĩu ndũmenyaga rũkĩara kana rũkĩhacĩka ũiĩ woi mũmbi nĩ worire athũkia ũthaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashion nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ tondũ rĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ nĩ wakũhenirie ndũrĩ mũthako guo wombĩtwo tondũ rĩu wĩhakanagio thiĩ ũkinya ngarigwo nĩwe ndaririkana ũgĩcina njuĩrĩ ũkahaka itumbĩ na ndonaga wana kamũraika ngamicio ũndũ ũcio mũno ũiĩ woi mũmbi nĩ worire wathũkia ũthaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashion nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ tondũ rĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ
Dumaga thabarĩ ya meciria ya kuma Rware Metumi kinyanya ndarũa na rĩnga kuona rĩngĩ Ngũrĩre ngito kĩinaga ũrĩa wamenyeretie Tondũ rĩu no njage gũkuonania mu nĩ waturũkirie Ũiĩ woi mũmbi nĩ worire Ũgĩtoka wakĩrera nĩ kiugo fasoni Nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ Tondũ rĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ Dumaga thabarĩ ya meciria ya kuma Rware Metumi kinyanya ndarũa na rĩnga kuona rĩngĩ Ngũrĩre ngito kĩinaga ũrĩa wamenyeretie Tondũ rĩu no njage gũkuonania mu nĩ waturũkirie Ũiĩ woi mũmbi nĩ worire Wathũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fasoni Nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ Tondũ rĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ Baby niĩ nĩngwendete na ngoro yakwa Niĩ nĩngwendete na ngoro yakwa Oro nĩ niĩ ndĩrorio ndoiga tũikanie Tondũ ithuĩ tũrĩ agima na no tũrakũra Twake mũciĩ witũ kaira twage hinya Ke twake mũciĩ witũ kaira twage hinya Reke ngũre gĩtanda tuone gĩa gũkomera Reke ngũre ũrĩrĩ nĩguo tũikanie Reke ngũre gĩtanda tuone gĩa gũkomera Reke ngũre ũrĩrĩ nĩguo tũikanie Rĩrĩa ũcerete gwakwa ona irio ndirĩaga nĩ kũigua njiganĩire Nyonage thiri njega onokorwo twĩna thĩna Ngerirĩria mũno ũgĩtũrania nawe Ngerirĩria mũno ũgĩtũrania nawe Reke ngũre gĩtanda tuone gĩa gũkomera Reke ngũre ũrĩrĩ nĩguo tũikanie Reke ngũre gĩtanda tuone gĩa gũkomera Reke ngũre ũrĩrĩ nĩguo tũikanie Wendo ũyũ witũ ũngĩgerekanio nakĩ Tondũ wendo gũtirĩ handũ tangĩingĩra Kana nĩ kwa gĩtonga kana nĩ kwa mũthĩni Tondũ wendo ũyũ witũ nĩ ũrĩa wa thakame Tondũ wendo ũyũ witũ nĩ ũrĩa wa thakame Reke ngũre gĩtanda tuone gĩa gũkomera Reke ngũre ũrĩrĩ nĩguo tũikanie Reke ngũre gĩtanda tuone gĩa gũkomera Reke ngũre ũrĩrĩ nĩguo tũikanie Baby niĩ nĩngwendete na ngoro yakwa Korwo nĩ niĩ ndĩrorio ndoiga tũikanie Tondũ ithuĩ tũrĩ agima na no tũrakũra Ke twake mũciĩ witũ kaira twage hinya Ke twake mũciĩ witũ kaira twage hinya Reke ngũre gĩtanda tuone gĩa gũkomera Reke ngũre ũrĩrĩ nĩguo tũikanie Reke ngũre gĩtanda tuone gĩa gũkomera Reke ngũre ũrĩrĩ nĩguo tũikanie Mĩario ngĩtũka ĩcũngĩrĩre ngũĩ Nĩrumagĩra mũndũ no thorithio Ningĩ mũgwĩ wa ũtukũ ũcokagio na nduma No gacokerio o harĩa wokĩra Cege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage Maica nĩ makwa ngũikare ũrĩa ngwenda Wanjũka longu side ngwĩte Saitan Gũtirĩ kũndũ kũnene ũkũira Wanjũka longu side ngwĩte Saitani
ewaigua ate mwera mbere ya rũhiũ. Seria ũragĩra mũtumia wakwa thimũ, kamũemia wa ndiga na mũhiki, we nowe watũmire cirwa ndige na gĩthiĩ, watũmwe wathiĩ mano ngũkũraga, Sege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage, maica nĩ makwa ngũikare ũrĩa ngwenda, wanjũka ronguca ithingwĩte Saitani waigĩire kũndũ kũnene ũkũira, wanjũka ronguca ithingwĩte Saitani waigua wate mwera mbere ya rũhiũ. Sege tũirio njambagia nyuaga njoi-inĩ kĩ, na gũtirĩ ya kunyweka na mũka, nĩ ngũkunywa jasho yangu banda ya kazi, waga gũcenjia nĩ ũgũtũtanga, Sege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage, maica nĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda, wanjũka ronguca ithingwĩte Saitani waigua wate mbere ya rũhiũ, wanjũka ronguca ithingwĩte Saitani waigua wate mwera mbere ya rũhiũ. Nĩ mũthenya wakĩire niĩ tũkĩendana nawe, nĩ ũndũ wa biacara ya kwendia ndarĩ nayo, na ningĩ ũyũ nĩ ũngĩ ũrenda tũtigane, biacara yarĩte na ndũrenda kũiguithio, mũirĩtu ririkana ndakuoneire gĩkomba, njũkĩte kũgũra mĩtumba niĩ ngendie Thĩka, ũrata wa mĩtumbo gĩũko gĩciara wendo, naguo wendo gĩciara nyina na ithe wa maitũ. Nĩndambirie kuona ũgwati, ndona ngari ĩgĩtoga, ngĩririkana hĩndĩ ĩyo ndiathimĩte ũiro, nĩndamenyire nĩ kuoma hĩndĩ ĩrĩa wanjĩrire ũrimũ ũkaga thutha, na rĩkorwo nĩ woĩ. Nĩwanyonaga gĩkomba, wona ũrĩa ndĩhumbĩte, wonaga tarĩ niĩ mwene Thĩka-inĩ, nĩwanyonaga gĩkomba, wona ũrĩa ndĩhumbĩte, wonaga tarĩ niĩ mwene Thĩka-inĩ. niĩ nĩndakũhe rũtha, nĩguo wĩke ũrĩa kwenda, kuma mwaheyo ibandĩ manĩtwo igananire, ngũhoya kũiganĩra, ndikagĩa ironda cia nda, ndanyua ngirathi ya cama ngakoma tamu. Andũ matũranagia nĩ itũmi mwanya, na gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake, no hetwo rũgano ũiguaga na andũ, waigua ti wendo ũcio nĩ ũrimũra mũrĩa kĩongo, waigua ti wendo nĩ ũrimũra rĩa mwana wene. Wendo na rimũ nĩ nyamaragia mũndũ, ĩkĩo no wende mũndũ na ngoro yothe, no wĩakĩũria igaga nĩwe wĩ kũu, ĩkĩo
nagata ciarĩ cia nyina ũmwe wendo no rimwanga ciarĩ cia nyina ũmwe nĩ andũ aingĩ mahũthĩrĩtwo ta ndaraca ya kũhingia rĩangĩ mũkuru wa thĩna tondũ mũcemi nĩakoraga mũkungi na mwĩri nĩakĩhĩtaga nyoko kaingĩ mũndũ nĩehenagia nĩwe mũini wenda no rimũ nĩnyamaragia mũndũ ĩkĩo no wende mũndũ na ngoro yothe nawe ũkĩũria igage nĩwe wĩ kũu ĩkĩo nyonaga ta ciarĩ cia nyina ũmwe wendo no rimwanga ciarĩ cia nyina ũmwe ona niĩ he handũ ndaterethire arikainĩ tu ndahĩtĩire itekwenda no nĩ ndigagwo ngacoka ndĩkere atĩa no nĩamenye nĩ gũteng'erio nĩ mwĩrĩ ndikwenda gwakwa nĩ gũteng'erio nĩ mwĩrĩ wenda no rimũ nĩnyamaragia mũndũ nĩkĩo no wende mũndũ na ngoro yothe nawe ũkĩũria igage nĩwe wĩ kũu nĩkĩo nyonaga ta ciarĩ cia nyina ũmwe wendo no rimwanga ciarĩ cia nyina ũmwe we wanjĩrĩte ndũkaria nongĩ niĩ ndĩ muoyo kaĩ gwathire atĩa ana nĩ thĩna ũrĩa warĩ gwitũ kana nĩ ndakuire nĩ ngitarĩ ciamenya gũtikĩrĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ nguga gũtikĩrĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ nguga tũnanire nawe nĩ gwa cũcũ wanyu mũndũ ndandĩkĩtwo wĩra warĩ wa kũrĩithia watũire ũthaithaga tũgacere gwitũ tũkageithie maitũ ningĩ mũmenyane gũtikĩrĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ nguga gũtikĩrĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ nguga nĩtwarĩkanĩire mũthenya wa gũthiĩ tũkĩrĩkanĩrwo kũnina ndukũ ithatũ wathire tũkenete na twakinya gwitũ ndiũĩ kĩrĩa wonire we ũgĩcenjia cura gũtikĩrĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ nguga gũtikĩrĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ nguga gakwa ona kiubu gĩakwa twanjarĩirie rĩngĩ we wathire no tukũ nguo cia gũcenjia iria wakuĩte we wathire nacio na ndũnjĩra gĩtũmi gũtikĩrĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ nguga gũtikĩrĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ nguga akorwo nĩ thĩna iratheria wega tondũ nginya ndaremirwo nĩ gũcoka wĩra ndaiyĩra indo ciakwa ngĩrwo nĩ wahikirio nĩ mwangi wa kĩanũgũ na ndamũthĩ nĩotanie nĩ gĩthi wa kĩanũgũ na no mũthĩ nĩotanie gũtikĩrĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ nguga gũtikĩrĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ nguga
gathenge cirohingũra twarie no cia mwenake mwĩre ndirĩ na ũru maũndũ makwa ndiarageria nduma-inĩ ĩndĩ ngũkwĩra wenda kũmena ũmene ona wamena gũtirĩ muoyo kahe watuĩkire wanjirũkĩhĩ wĩra waku no kuohithia rũme Jesi baba na maitũ ona magũkania ũmeraga atĩ we ndũraigua Gĩkũyũ ĩka ũrĩa ũkwenda na ũikare ũrĩa ũkwenda nĩũgacenjia wamenya maica nĩ maku nĩũgacenjia wamenya maica nĩ maku ihinda iraya cirotũtie rĩgaine ndũire nyendaga kũmenya kũrĩa ũtũire maitũ aranjĩra atĩ ũtũire gĩcagi wĩra waku no kũrehe arũme nyũmba gũtirĩ kiumio tacenjagia mũthuri watuĩkire wanjirũkĩhĩ wĩra waku no kuohithia arũme Jesi baba na maitũ ona magũkania ũmeraga atĩ we ndũraigua Gĩkũyũ ĩka ũrĩa ũkwenda na ũikare ũrĩa ũkwenda nĩũgacenjia wamenya maica nĩ maku nĩũgacenjia wamenya maica nĩ maku ĩ mũthenya ũmwe kĩga gĩaku we Ciro nĩgĩkania ta ndegwa ĩrĩa ya mbaramu nĩũndũ wa ũrĩa Ciro ngĩyũranirio gũtirĩ kĩga gĩaku ũngĩta gĩa thiri nĩũkĩrĩtwo nĩ nyamũ cia gĩthaka watuĩkire wanjirũkĩhĩ wĩra waku no kuohithia arũme Jesi baba na maitũ ona magũkania ũmeraga atĩ we ndũraigua Gĩkũyũ ĩka ũrĩa ũkwenda na ũikare ũrĩa ũkwenda nĩũgacenjia wamenya maica nĩ maku nĩũgacenjia wamenya maica nĩ maku ciana ciakwa nduma nĩwe rĩaga ũtheri nĩngũmwĩra kũrĩa mami wanyu atũraga mũtigage kũnjũragia ciũria cia kĩeha nĩngarĩra mũkarigwo nĩkĩ gĩtũmi nĩngarĩra mũkarigwo nĩkĩ gĩtũmi mami wanyu akwĩrĩire no cupukia gwĩthũgũrĩ ya bũthi mwaka wa ng'aragu rĩrĩa kwarĩ ng'aragu mwaka wa 94 ngĩmũtiga mũrĩa nini mũrĩa mahatha ngĩmũtiga mũrĩa nini mũrĩa mahatha twakomborete mũgũnda ĩno cupukia tũkarĩma waru na mbembe tũkĩendagia Ngai nĩatũtanaheire mbũri na ng'ombe cigĩtuĩka kĩrĩi kĩa maitũguo wanyu cigĩtuĩka kĩrĩi kĩa maitũguo wanyu twageririe kũmera twĩna ciana toro makĩaragia nĩtarĩ bubu twaragĩria na twakinya mũtitũ wĩtagwo ndũrĩrĩ yoho mũtĩ-inĩ na magĩthiĩ na maitũguo yoho mũtĩ-inĩ na magĩthiĩ na maitũguo ndohorirwo nĩ imwana ciokĩte kũhĩta gĩũka mũciĩ yoĩ nĩngũkora mwĩ muoyo kwa mũnyaka mũkabi wetagwo kũndũnyũ nĩwe wa mũhonokire igua mũkĩrĩra nĩwe wa mũhonokire igua mũkĩrĩra
mami wanyu horirwo thutha wa wiki ĩmwe mami wanyu nekire thutha wa wiki ĩmwe oragĩtwo na karuto rwa tambũri ciĩga ciake cia mwĩrĩ imwe citionekire ona Ngai nĩ mwega nĩtũmũmenyire ona Ngai nĩ mwega nĩtũmũmenyire mwarĩ wa maitũ tiga gwĩtigĩra wamona au tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma twathutũkania kũrĩa na ikũmbĩ ũguo kĩana mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyotwo tũirio nĩ ngogoyo ya igwa ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogo ta riko rĩa ngũnjigũ aitũ airi mwathire no tuko ta munĩko mweko na rigito ciarigicanĩire ũthoni akĩrwo thiĩ na mbura yure mũrinde makinya barĩ ya mũkayũka binĩ mũndũ mũtu gĩathĩ ajenga maitũ athire taikio na kĩano tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo ngĩtirĩ ũkĩarutire ongĩriko baba ndatũrũmbũyagia tũraga kwa ngatha rũndũko rũnungaga rũrĩa kĩnya-inĩ baba kundete heigĩrĩ agambaga ta nduthi bahĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra mũthuri ũcio arĩ gati thakame ĩrĩa njũru tinagene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama baba kĩgũtha mũthuri gũtha rĩa kĩũrago cira wacirwo baba kĩohwo njera mĩaka 6 tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ tigiro gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũng'etho ũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgĩrĩire igeca thĩinĩ ya ũru wa baba ekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari makĩhakana njera baba witũ ahũrwo atwarirwo thibitarĩ ate kwĩigua ĩnjibabo nĩ riboti ĩgĩũka atĩ baba ndarĩ ho tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ mũndũ ũrĩ gũkuithĩire no Ngai ũrĩ bata nake nĩndamenyire atĩ nyũmba itirĩ managĩra rĩrĩa baba akuire kwagĩire njege cia munĩko ingĩ nĩ mburũka njũru njũke mwaria njarie ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe mĩgũnda na mburoti ciendirio kĩmungunyo tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ arĩa thũikagio tihwegũaga nĩ twathire okarĩma tũkagwa tũgethaga maitũ tondũ kuma tũtiga ndaigana narĩ kwĩhũgũra marakara manene merirwo nĩ mũtino Ngai nĩ arũmbũyagia wothe ũrĩa mũkayagĩra ona tũtonete maitũ tũkĩona wĩra gũtiga mwahwa koraga igima nĩ twagĩire indo maitũ ũrĩa harĩa ũrĩ ũmenye no tũragwetha Thengio ndagĩtarĩ manĩkũhe rũtha thutha wa kũndigita mweri na nuthu na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda ũnjĩke nĩgetha ndainũka ngũririkanage nĩgetha ndainũka ngũririkanage atumia erĩ ũtũire onaga
agĩũka kũndora erĩ nĩ indo ciakwa na tondũ wa kũnyitire ũrĩ na wendo wĩke kĩgongona gĩa kĩririkano wĩke kĩgongona gĩa kĩririkano. Oaklands is 1,400 acres of land. This is a mixed-use development, and already we have change of use in place. We are giving out leasehold titles for 99 years, commencing from 2018, which is pretty recent. So what we have within Oaklands is different gated communities. We have already perimeter fences around, and the gated communities we have, for instance, the Springs at Oaklands, which has 8 acres and quarter acres, and a 5-acre park for the exclusive use of the residents. We also have flexible payment options from cash all the way to 2 years. So you can really play around with the payment options. Ndagĩtarĩ George mũrũ wa mũniũ reke tũtigane mĩrĩ no ti ngoro tũkonana rĩngĩ hatarĩ mũrimũ no tũrie ũmũndũ ũcio wombirwo naguo no tũrie ũmũndũ ũcio wombirwo naguo. Na inyuĩ atumia kwa indo ciakwa cia thakame ndehĩta ndoiga ndikamuna mũtĩ ngĩkũmĩrĩria thĩna ndĩ thibitarĩ Ngai arondeithia ndikanariganĩrwo Ngai arondeithia ndikanariganĩrwo. Wanjĩrire nĩ wagĩa na nda niĩ ngĩmenya ndirĩ kĩondo ndĩronyoka kwĩ mami witũ ngĩmwĩra wanjiarire nĩ twendie ng'ombe nĩ tondũ nĩngũreherwo irigithathi nĩ tondũ nĩngũreherwo irigithathi. Ũiguaga atĩa Wambũi ũiguaga atĩa Wambũi mũgĩtwarana nake wamenya atĩ nĩ mwandunyire kana wamenya atĩ nĩ mwandunyire taca. Nguno itũ ngĩmĩendia choma na gacaũ gagĩthiĩ Sare tondũ ndakũrora ndonaga Wambũi matigĩtie ta thikũ njigĩrĩ Wambũi matigĩtie ta thikũ njigĩrĩ. Ũiguaga atĩa Wambũi ũiguaga atĩa Wambũi mũgĩtwarana nake wamenya atĩ nĩ mwandunyire kana wamenya atĩ nĩ mwandunyire taca. Rĩrĩa ndaiguire nĩ watwarwo rĩrĩa natingĩoya tegithi ngĩkinya ndakorire teto irĩthi nĩũgerirwo nĩ mwanake ũngĩ ĩna pĩngĩheana kũu thibitarĩ ĩna pĩngĩheana kũu thibitarĩ. Rĩrĩa ndaiguire nĩ atwarwo mataneti ngĩoya tegithi ngĩkinya ndakorire ndeto Wambũi nĩũgerirwo nĩ mwanake ũngĩ ĩna pĩngĩheana kũu thibitarĩ na Maritha menya nĩ wandeithirie mbaũ we Maritha menya nĩ wandeithirie mbaũ. Ũiguaga atĩa Wambũi
Oiguaga atia Wambui mũgĩtwarana Nairobi wamenya atĩ nĩ mwandunyire kana wamenya atĩ nĩ mwandunyire taca Gweka te omenye nĩ ngwenda gũtige gũthimagĩra wendo na kaiyũri ũnyinagia gĩcande atĩa ta mwana ndigwa. Nĩ wega rĩrĩa ũkũgũra nyũmba gũra ĩrĩa ndĩku kana ĩrorete kũrĩka na nyũmba gũgũcokeria maciaro maku. Knightsbridge Apartments nĩ nyũmba irĩkĩtio na rĩu nĩ interiors irekwo na nĩ nyũmba cia 1 bedroom iria ũranengerwo na ciringi mirioni 2,100,000. Nyũmba ici i handũ strategic gwa Kairũ kũrĩa Rũirũ tondũ no ũmĩgũre na ũmĩkomborithie na rĩti ya gũkũ nĩ ciringi 15,000 o mweri. Nyũmba ici irigicĩirio nĩ mathukuru ta NIBS, Kenyatta University Rũirũ Campus ona Zetech University. Ĩna CCTV, Wi-Fi na maĩ. 70% nĩ irĩkĩtie kũgũrwo, we nĩwe ũtigĩtwo na thutha. Rũirũ nĩ gũkũrĩte na ihenya na ũgĩte na nyũmba gũkũ wĩna investment nene mũno ĩrĩa ĩgũgũcokeria mbeca ciaku gũkĩra policy ingĩ nyingĩ ũretirwo. Hũra namba ĩno ya thimũ 0733 561 516. Website yao nĩ ĩno www.pitchcapital.co.ke. Nengugambu maito meigua rĩo kĩa mbogo tondũ mawakĩria hau maito no kũrĩra yumĩte thĩ nĩ ũndũ waku waciarĩtwo ta niĩ ona mami wanyu angĩigua no aringwo nĩ tha. Nĩngũtũma Regina na mũthoni wao tondũ mawakĩria hau maito no kũrĩra yumĩte thĩ nĩ ũndũ waku waciarĩtwo ta niĩ ona mami wanyu angĩigua no aringwo nĩ tha. Ona mami wanyu angĩigua no aringwo nĩ tha. Ona mami wanyu angĩigua ani no kũrĩra. Mwendo wawe wanyendire twaheo kana kambere nĩ ũndũ wa mathĩna ndakwĩrire ũkirĩrĩrie. Mwendo wawe wanyendire twaheo kana kambere nĩ ũndũ wa mathĩna ndakwĩrire ũkirĩrĩrie. Thutha wa mĩario mĩingĩ nĩ wakirire ũkĩrĩra ũkĩnjũria nĩkĩ kĩega gũkũ thĩ ĩno ya Ngai. Thutha wa mĩario mĩingĩ nĩ wakirire ũkĩrĩra ũkĩnjũria nĩkĩ kĩega gũkũ thĩ ĩno ya Ngai. Thutha wa mĩario mĩingĩ na ruo rũingĩ rwa ngoro ngoma kanyingĩrĩra torĩa nĩngĩthiĩ kũiya. Thutha wa thĩna mũingĩ na ruo rũingĩ rwa ngoro ngoma kanyingĩrĩra torĩa nĩngĩthiĩ kũiya. Ngacoka ndatarania mwanake ũmwe wa haitũ aiohirwo mĩaka na mwendwa birabaĩni.
Azoka ndatarania mwanake mwe wa haitũ ayohirwo mĩake na mwendo athira faini. Muthuri Samson Yes. no ageria yani nyu ninyu tureta upcoming artists Ĩĩ nĩ ithuĩ. mundu raina mathaa matatu atekũhũmũka Matatũ nĩ manini mũno. turakena muno Nĩguo. mahinda marĩa tũramũ support Ĩĩ. upcoming artist magoka makĩyonania haha Hau nĩguo. nyitira ngiteo. Oh, Yes, asante sana. Yes, kauga atĩ nĩtũrakena muno rĩrĩa upcoming artists maroka makegarĩka makeyonania. Nĩ wĩyendetie na njĩra nene mũno. Ĩĩ mũno mũno. Ndigwĩciria mweri ũyũ no ndĩrona tarĩ campaign ũrekĩte nene mũno. Njara mbagĩtheka. Andũ arĩa makũrũmĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrona andũ makĩria ma 30,000 marĩ igũrũ mũno. Aya makĩria ya 30,000. Nĩo ndĩrona makũrũmĩrĩire kũndũ gũkũ. Yes, mũndũ gwĩtwo Mukuwa Samso. Yes. Ndienda uge ũhoro rĩu. No mbere ya ugĩte ũhoro rĩ, rwĩmbo rũu ndagũtinithia gatagatĩ. Ndĩrũrĩkie. No nginya ũkũrũrĩkia. No nĩ itarĩ haha. Ũtarĩ ũgĩthenga nĩgetha tũrĩkie. Nyumĩte stage. Sawa. Koguo rĩ, tamba wĩtambũrũkie rĩngĩ namba ciaku cia thimũ, Facebook wonekaga atĩa. Okay. Yes, tamba wĩtambũrũkie na njĩra nguhĩ nĩgetha ũrĩkie rwĩmbo rũu. Nĩgetha ndĩki. Haya, niĩ tugire gĩtagwo Mukuwa Samso. YouTube yakwa nĩ ndĩrarekereria karwĩmbo kerũ, he karwĩmbo ngũinĩire nĩko ndĩraririicire. Ũthi YouTube yakwa njĩtagwo Mukuwa Samso. Haya, Facebook page nĩ njĩtagwo Mukuwa Samso. Kũndũ guothe kĩndũ wetua gũsearch no Mukuwa Samso. Facebook nĩ ndĩ no profile ndĩhotaga kũmanage indo nyingĩ, no thiĩ page-inĩ, like page. Nĩ tũrĩonanaga hau kaingĩ tondũ nĩ nyingagĩra live ngamũinĩra ndĩrĩ o nyũmba. Haya, namba ya thimũ nĩ ndorio rĩngĩ nĩ 0726 52 3750. 0726 52 3750. Yes, uguo nĩguo Mukuwa Samso oiga ũngĩenda kũmũcaria, ũngĩenda kũmũhe wĩra handũ rĩu nĩ kũrahingũrirwo kana rĩu ndirona gwĩ kũũru, gũtironeka gwĩ kũũru rĩu. ti kũũru mũno, kuoguo mũndũ ũngĩenda ũthiĩ igongona no ũthiĩ. Igongona no thiĩ. Kinya kesha. Gũtirĩ igongona rĩtangĩthiĩ kabata. Bata nĩ mũndũ athiĩ arute wĩra. Good. Mothe. Yes, mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ wa Mbũi Bandire Njaramba Riche rauga kabisa. Regina Gacuma Williams ndarĩ arakũrekia mena. Ũcio ndiĩ ndangĩndekia, ndarĩ andekia kuma tene. Mena wa Mbũi wa boss. Arĩ kuo mũno mũno mũno. Acio ngwĩciria ko ndateirwo ingĩthiĩ handũ ndeo nduĩke cũkũra ngwĩciria ndingĩrarĩra. Mĩrĩ Size na Nance wa Ngigĩ. Acio othe. Marĩ o nawe haha matirĩ marakũrekia. Eunice Njoki. Okay. Nake ekĩrĩte gakũkũ kena magego merĩ haha. No kũina karaina. No kũina araina. Na kana kata kena mũting'oe. Yes, mũndũ gwĩtwo Njogu wa Njoroge aroiga huyo jamaa ako chojo kabisa. Thengio. Akoria kana mũrona atĩa. Andũ makamwĩra njamba ĩyo ĩ sawa. Ĩkuo mũno mũno mũno. Nĩguo. Yes, mtoto wa mama Eunice Njoki. Jawa Shiro Chege. Ũcio nĩ my in-law. You are my in-law. Aikĩtie cousin yakwa. Kĩrĩ mĩtambo-inĩ mũno akwĩroreire kuma rĩrĩa wĩingĩrire mena Assumpta Jeremy. Assumpta Jeremy my sister. Ja Washington Chege Nance wa Ngigĩ rĩngĩ. Francis Mwaniki. Nũcio ũngĩ itarenda gũtigĩrĩra haha. Andũ aya nĩ aingĩ mũno mũno mũno. Nũcio itagwetete. Jawa Shiro Chege ndĩmũgwetete maita maingĩ mũno mena wa boss. Yes. Wa boss ndarĩ arauma. Nake ndandekagio ũcio. Ũyũ arĩ Njĩrĩmani na ndarĩ aroima. Ũcio ndarĩ enda itherũ na niĩ. Arĩ cũcũ nyonaga akĩarĩria Gĩkũyũ hau ũguo. Na ndiĩ kana nĩ anyitaga. George Mwaũra kabisa. Yes, Susan Kuria. No ũcio ndandekagia. Sensu stricto Mbũgua wa Irimũ. Ũcio tũgeririe gũthoma rĩtwa rĩa rega. Irĩ arema rĩu. Yes, tukiuge atĩa mũndũ gwĩtwo Mukuwa Samso. Niĩ no njugire nĩ wega mũno.
no njugire nĩ wega na no tũrĩonana rĩngĩ. Yes, we karibu muno guku kwa Bizraha TV. Nĩguo. Ũngĩthiĩ wone njamba ĩngĩ tawe. Nĩ nyingĩ njamba gũkũ gũciaga. Ci direct kũndũ gũkũ moke me yake. Hau nĩguo. Tondũ nĩkĩo twĩ haha. Twenda ku promote njamba ici njĩthĩ. Njamba ici cirĩ yaka. Ona mũndũ inĩta ta rĩu rwĩmbo rũu auga ũrarekereirie iranga rũrĩ YouTube-inĩ. Nĩguo. Nĩ wega tũtigĩre tũgũthaka gũkũ. Nĩguo. Nake mũndũ ũngĩ ũrĩ hau ena nyĩmbo ararekereirie kana ona tiga kũrekereria arekereirie mĩaka 10 mĩthiru. Na nyĩmbo icio citirĩ ciathakwo kũndũ station iyo yothe. Icio nĩcio turenda promote inyuĩ aini erũ, aini arĩa nyĩmbo ciao itarĩ ciathakwo kũndũ na tũgũtwarana hamwe. Yes, niĩ ngiuge njĩtagwo Mbogo wa Kĩmamo nginya mũthenya wa rũciũ rĩrĩa tũgakorwo na njamba ĩngĩ eretwo Ngũgĩ, eretwo Wilson Ngũgĩ nĩwe ũgakorwo mũthenya wa rũciũ. Rũciũ nĩtũkoragwo na Shabik Haso, koguo nĩtũgakorwo na mũndũ ũgwĩtwo Fortune wa Werũ, niwe ũgakorwo agĩtwara programu ĩyo na mbere. Mukuwa samso. Yes. Rikia rwĩmbo rũu. Okay. Na niĩ nyumĩre kĩharo, niĩ nĩ ndoiga ũhoro, ũgakorwo ndugĩte rĩ, ndũgũkiuga. Sawa. Wendo wawe wanyendire twaheo kana kambere nĩ ũndũ wa mathĩna ndakwĩrire ũkirĩrĩrie. Thutha wa mĩario mĩingĩ nĩ wakirire ũkĩrĩro ũkĩnjũria nĩkĩ kĩaga gũkũ thĩ ĩno ya Ngai. Gacoka ndatarania mwanake ũmwe wa haitũ ayohirwo mĩake na mwendwa birabaĩni. Gacoka ndatarania mwanake ũmwe wa haitũ ayohirwo mĩake na mwendwa birabaĩni. Rĩtwa rĩake nĩ Nderi. Indo cia werere kwĩra itigunaga nĩ kaba thithino yaku kĩndũ gĩtarĩ ũcuke. Indo cia werere kwĩra itigunaga nĩ kaba thithino yaku kĩndũ gĩtarĩ ũcuke. Niĩ nĩ ndakirire kũnana thĩna witũ ngiuga tene na tene niĩ ndikenda kũiya. Niĩ nĩ ndakirire kũnana thĩna witũ ngiuga tene na tene niĩ ndigatũkia Nderi. Wendo ũgĩka wega ũgĩtuĩka mũkũrinũ ndoko kahunjĩria mathĩna makarikĩra. Wendo ũgĩka wega ũgĩtuĩka mũkũrinũ ndoko kahunjĩria mathĩna makarikĩra. Indo cia werere kwĩra itigunaga nĩ kaba thithino yaku kĩndũ gĩtarĩ ũcuke. Wendo ũgĩka wega ũgĩtuĩka mũkũrinũ ndoko kahunjĩria mathĩna makarikĩra. Wendo ũgĩka wega ũgĩtuĩka mũkũrinũ ndoko kahunjĩria mathĩna makarikĩra.